ana mutha na heno ngi nake nderure cihakitwo hina ya ramoti na gutire mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungicieherera umuthi kuri kwa ngwataniro ri ndori guciara itari acongoragia gikundi kia rui enanjiri cia mendenga ngiugo nake ni mutondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagire na Inoro hwaini tugicua nä thinacara na ndagä 16 reke tå thome kiugo kä a må thenya wa å må thä na tå gå thoma thä-inä wa Thaburi 17 na må hari wa 6 ä kugo niä o niä ndä ragå kaä ra nä tondå we må rungu nä å gå kä nyamå kä ria nyinameria gå tå å igue ndeto ciakwa tuma utugi waku wonekane uri wa kugegania owe honokagia aria megiritagia hariwe ugakimahonokia na guoko gwaku kwa urio kuri aria mamokagirira kimenyagirire ota kiuma kia ritho hitha kigunyini kia mathagu maku njokere ringi nie o nie ndiragukaira ni tondu we murungu ni gukinyamukiria nyinamiriria gutu uigue ndeto ciakwa tumotugi waku wonekane uri wa kugegania owe honokagia aria megiritagia hariwe ugakimahonokia na guoko gwaku kwa urio kuri aria mamokagirira kimenyagirire ota kiuma kia ritho hitha kigunyini kia mathagu maku Thaburi 17 muhari wa 6 wa 7 oro ndumwe na wa 8 kiu ni kio kiugo kiria twathoma muthenya wa umuthi kwamukira Jesus paid it all thimwe-ini yaku taskiza tune hura *811 908#. kwamukira Jesus paid it all thimwe-ini yaku taskiza tune hura *811 908#. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana rere neitha riahagaria murimi wa mucere kuria moya Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku ihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwena wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718 925 309 ningi no hure na betari marihi 0800 720 517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Agikuhoya niguo murugamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani
ndukareke gutumane babaite gwateire atharĩkanire na tho mũthenya mũgima ndakwakire gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita nakuoya ndũkareke ngũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwateire ndukareke gutumane muno ni Jose wa Bidani. Good morning. Wadora Michael Jogu Mama Ken wa Muna Meri Diragwa Famko Jaba wa Maktono Masagana ne gatho ni tondu wa guthie kuona Peter Githina mwena mwarimu Jagoni kumakagira Kadara wa Kamano Mwathabobu wa Makobo Kisan City Mugoka Joro Mukurima wa Murugaro na ugeithie Jeshi wa Shira Jeye Menge Dikon Masharia Tito wa Shai Marigiti Kimani wa Fighter Kuge wake Higo na Gakunyi Pastor Gatifa Pemwa Science na Panuel Wainaina Steven Gamba wa Boy wa Shiana wa Faraji wa Marimari na Mwaniki Fudisu wa Kuriana mo na Arahora Mwai wa Magumu ni Admiro Kengori Doro wa Jogu MC Gadhi wa Eliza Kuma Ihedu na Ivasha Mushiri Fudi na Joseph Gadhu John Mudhoga Buruma Tigari Jogona Kafuru na Mwa Bidan MC Maina wa Magoro na Mudogo eto Mwalimu Moigai Baba na Mama Robert Vio Mwalimu Geteru Helen Mama Ignatius Kigumo twekuo muno tika kabaridi Mujirist original mwalimu PI Kirenya gatwekuo ne Kariuki Mushombi wa Shira wa Kirathimo Getawal Magogo na William Kafugi Tetonoro Shishio Kidogo Jeff Kuria Jadhiman na Tito Waitito na George Karoiro na mudogo eto Wanyoike Makandika ashona mariketie kwaraho karushine na dekemere hatiri udoge uri kwarahoka kuregokia gutiri udoge ne anduru mathie makarutewera na murimi higo ciothe akoragwo na matanya makurima urimi wina umithio na nikyo turakuririkania oro ringi muthikiriria ati Nice Choice Animal Feeds ici nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio ici ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na itigagĩrĩra kũrĩ na quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Na nikĩo tũraria horo wĩgiĩ Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ cia Grovetine ona kana duka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku he mũrĩmi. Ũngĩenda gũthondeka silage nĩ tũkoragwo na molasses original ĩteithagĩrĩria nda ya ng'ombe gũkorwo ĩkĩhota gũthĩa irio wega na ĩkaruta iria rĩingĩ. Molasses origi kuma kũrĩa Nice Mwea, kambuni ĩrĩa ĩthondekaga Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ. Rĩu ningĩ to ũguo tu, makwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa mbembe na mũtu wa ngano na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na hingo ciothe tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Wenda kuma Nairobi uthie mwena wa Meru, rugama Nice Digital City, urie irio, unywe chai, weke maũndũ marĩa mothe ũkwenda, na ningĩ no wĩkĩre maguta kũu. Nĩ kũrĩ supermarket, nĩ gũkoragwo na indo nyingĩ mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ accommodation. Tũraria horo wĩgiĩ Nice Digital City, rugama kuona nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio mũthikĩrĩria. Wĩbangĩre mwena ũcio na nĩ gũgĩtwĩra ũrĩa nawe ũgũkĩona kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City. We nawe mwaki wa nyũmba hingo ciothe ũcaragia nĩ warĩkia gwaka foundation kana mũthingi, nĩ wekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thingo ciothe, nĩ waratha nyũmba ĩyo, rĩu ũracaria mabati. Ũreyũria mabati nĩ marĩkũ? Tũrenda mabati marĩa ũgwĩkĩra, wekĩra nĩ wekĩra, ukiweka umeweka. Covermax ĩkũheaga mabati megũikara, mabati mathaka na megũtũma ũkorwo wĩna ũgima mwega wa meciria, ũtegũtinda ũgĩciria gwetha bundi, ũtegũtinda ũgĩetha bati atĩ kũthinga marima. Rĩu tathikĩrĩria ũrĩa makoragwo mathondeketwo na kĩndũ gĩtagwo double coated paint technology. Koragwo na layers igĩrĩ, ndĩngĩtũrĩkio oro ũguo, kũngĩũka mbura nene, kũngĩũka riũa, kũngĩũka rũhuho, ibati rĩu nĩ rĩtiragia maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ atĩ wĩna warranty ya mĩaka 7 ĩtarĩ ratũrĩka marima kana kunũka kana hihi gũkorwo ĩgĩfade rangi. Covermax nĩ kũgitagĩra na njĩra ĩrĩa njega, na ningĩ ũngĩenda marangi ngũrani mũthikĩrĩria mekuo, na o kĩrĩa ũngĩenda
gwakari ndukiri murubuye uririkane mabati maya ma Covermax maroka na sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal na toguo tumuthikiriria na kana ni nyumba uraka kana ni kiureka nyumba yaku ya biashara uraka nyumba yaku ya guikara kana hiwe na project ya mwanya mabati ni Covermax kuma kura kwa Mabati Rolling Mills hinya star 789 star 99 hash na ningine hora 0788 2020 muthikiriria turauga Covermax ukiweka umeweka ukiweka umeweka mafatima wekira hatiri ndo wa gucoka na thutha wekira ni wekira. Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe na ikoragwo ithondeketwo na quality standard ni ya gikiro kia iguru itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio cito cia Grovetin na nduka cia irio na hakuhĩ hakwanyu muthikiriria twina Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio cito cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi wenda guthondeka silage wenda kumenyera ng'ombe koragwo na ndainya muthikiriria ungenda gucimenyera na njira njega ni wega umihe Molasses Original kuma kuria Nice Mwea. Nice Choice Animal Feeds nio maguthondekagira irio cia mahiũ. Rikana mena mutu wa Nice Extra Premium kuruga cavaci na mandathi na thambutha wenda kuruga ngima Nice Extra Premium mucere ni wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea na ningi wenda kuruga maumite Meru thiete Nairobi rugama Nice Digital City hari na mikawa kuri na gwa gukoma na gwa kuria kuri na petrol station na supermarket kuri na gwa kuiga na kuruta besha. Nice Digital City ni kwa kurugama na okoro maundu maku maroboetio na njira njega weguthuka hau moja kwa moja muthikiriria na hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira kura gugwitwo Nice Digital City. Mwaki wothe wa nyumba endaga rufu njega endaga rufu thaka endaga marangi ngũrani kuri kwenda sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Muthikiriria ni uretha uria rufu yaku ingiagira kana uria mabati maku mangiagira kana ni biashara kana ni mucii gwaku ndugakorwo ati wikarite oro uguo caria mabati metagwo Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills. Ino ni kana maya ni mabati mega mathondeketwo maikaraga miaka miingi turaria horo wigie miaka 7 makoraga mathondeketwo na teknolojia ya mwanya etagwo double coated paint technology. Ino ikaraga igaikara na igaikara nikio turauga ukiweka umeweka. Covermax itumaga mabati mo maikare ihinda iraya na ni mabati mathaka na ni megukuhe warranty ya miaka 7 mateguturikanga matekunuka na mategufedi rangi. Covermax ukiweka umeweka eguikara mahinda maingi na nikio turakwira hinya star 789 star 99 hash 0788 2020 no rikane ithio gukurehera mabati 100 within 100 kilometers tutirihagia oro na thumuni wetereire ki guko gwa Covermax mabati tugaga mabati ukiweka umeweka wekira guko ni wekira kinyanirie yoneki na maundu ithuĩ tũtanyaga tũgakiũrwo nĩ muoroto cioneki karuna akuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndũkareke ũtumane babaite gwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra akuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname ĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na mwathani ndũkareke ũtumane babaite gwatĩire. Ucio mũrĩmi nĩoya kabanga noya gakunia nehumba nguo cia heho ati athiĩte gwetha nyeki na kũu barabara ndũrĩ wĩra ũraruta angĩkorwo ndũmenyete thiri nĩ ĩmwe. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality
riri na ikoragwo na standard ya iguru igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ irere hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feed nĩ thiri yaku we mũrĩmi wenda gũthondeka silage ethana na molasses origi kuma kwa Nice Choice Animal Feed wenda gũthondeka maũndũ maku magĩre we nawe ũrarĩa irio ũrarĩa shabashi ũkarĩa mũtu wa ngima nĩ Nice Extra Premium, mũtu wa ngano nĩ Nice Extra Premium, mũcere naguo nĩ wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Wenda kũrũgama harĩa hetagwo Nice Digital City ũrĩa irio ũkome ũgũre irio supermarket ũrũndũ mũna gwĩkĩra maguta kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nice Digital City. Nice Digital City nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩbanga kahora maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Rũgama hau Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu nĩ thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31 rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Akenya gũkũmithia ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia thayũ hamwe na mĩcemanio ya ng'etheri ao rĩndĩ gũtarĩria kĩhonia gĩa kũruta bũrũri mũtondo-inĩ wa mathirĩ na kwaũra Akenya gĩconoko kĩa ũkĩa na mbeũ njĩthĩ mwena wa Kikuyu gũtongoria mbara ya kũrũa na njohi cia ndogogio. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thinacara na ndagĩka 34 na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwaki wothe wa nyũmba endaga kũmĩgita wega ĩikare njega ĩikare ĩrĩ thaka. Angĩkorwo nĩ ũrabanga gwaka kũrenovate kana gũcenjia roof yaku ta thikĩrĩria ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmenya. Gwoka nĩ maũndũ megiĩ kũgita quality nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno na mabati nĩ magiragĩrĩria kĩrĩa kĩrĩ rungu rwamo na nĩkĩo mabati rolling mills arĩa makoretwo magĩakĩra kana magĩthondekera Akenya indo cia mĩako gwa kahinda ka mĩaka 60 makũreheire mabati metagwo Covermax tũmetaga premium box profile na ĩno ĩkoragwo yakĩtwo nĩ tondũ wa hinya gũikara na style no thaka wayo na nĩkĩo ĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ mabati maya ũkiweka umeweka. Mabati maya makoragwo mathondeketwo na double coated paint technology. Double coated paint technology maikaraga miaka 7 warranty ndũkona marima ndũkona makĩũnũka ndũkona magĩfĩdi. Mabati maya ma Covermax makoragwo na styles njega na to ũguo tu nĩ makoragwo na marangi maingĩ kuma sky blue, maroon, brick red, dark green na tile red na charcoal. Ndũgetĩkĩre gũikara oro ũguo mũciĩ ũikarĩte ũguo gĩbege wega agita na mabati maku kwa mabati rolling mills megwĩtwo Covermax na bane star 789 star 99 hash ningine 0788202020. Muthikĩrĩria reke tũgite tugaga ũkiweka umeweka wekira ni wekira wagita ni wagita. Karibu sana Jama. Asante sana Dienauru Jeff. Good to see you na muthikĩrĩria tũrehoke thayo. Rĩu tihitha rĩa gũgĩthiĩ kũrĩa magathĩti-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire
na o tugigithiaga na mbere gugikia maitho ria bururi witu rathie na mbere ukigariuraga no ndaikia maitho ri bururi ndurathie wega bururi witu ni urathie woete gacira koru na ithurano no gukuhiriria irakuhiriria yes na wale atongoria mehokeirwo ni ya Kenya wira wa kugitira indo na mioyo ri yes no mishara maramukira yes magakena magakoma wega marangeirwo na makaria makahuna na no gutonga maratonga a Kenya magikuaga ni thina na aria angi makiuraganaga hihi gwakinya ri ati mutongoria ma no onekane biu muthenya akiheana mbeca na thirikari ikirite ki andu magathi magaitwo thakame aria angi magakua ngari igacinwo indo igathukangio o iguru rigi uteti uyu gwatukinyia ku uteti uyu ugatukinyia nginya haria tugetikira gukira na tuhuthira riu meciria maitu tuge ciigana ne ciigana anake itu kuheagwo ciringi 1000 2,000 3,000 ngirinya nigetha marutane muoyo uhoro ucio ni ugathira reke turirikanie andu aria makoragwo mahetwo wira wa muingi ati ni manyuaga muma ati ni mekugitira muingi magitire mioyo na magitire indo kibarua kinene muno gikoragwo kuri Inspector General wa borithi ogwitwo Douglas Kanja, Minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba na hari muthuri ungi witagwo Omolo onake ari na wira munene muno no ni ndona mundu wandikite gatheti page 3 4 5 na 6 gatheti ya The Standard irauga ati maundu maria President William Ruto eonagira ni tondu wa andu aria ehokeire ugitiri wa bururi kuma Minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba na munini wake kana PS wake Raymond Omolo na Inspector General wa borithi Douglas Kanja ni horodhiete na mbere kumakia a Kenya aigi na maitho-ini make bururi witu urathi o kiingiraga mathina ma gukorwo matekurumirira watho ukiongagirikaga ciiko cia andu kuhurwo ni tondu wa maundu megie uteti mishemanio igatharario na toguo tu andu gukorwo makirutirwo mikana ati matingithie gwika mishemanio kundu na thayo thutha kana hihi mahinda manini thutha wa mishemanio wa Linda Mwananchi kuria Homa Bay ni kwambiririe kuumiria kana kwiyumiria kwa marori maronekana ati twaya gukorwo tugerete gacira koru muno kegie ngui cia thutha wa ithurano kuria andu megwitwo mikora kana goons makoragwo makioywo muthenya barigici makaheo besha magathukangia magekorwo magitafania ciiko cia witangi wa thakame ona ikuo ukiuria ciuria nyingi atiriri hihi thirikari no ihote gukorwo ikigitira andu ayo kuma kuri maundu ma bara cia kiuteti akenya maroria kiuria kihuthu muno no kumagitira hindi iria andu aria mehokeirwo ugitiri matangihota kuruta wira ucio kana makarega na makoria atiriri ni tuguikara ri thiini wa ndumeno na president ehaririirie gukorwo akioya makinyari ndeto icio citamburukitio wega karatathi ga gatatu ga kana ga gatano na ga gatandatu na mwisho taito ya gatheti ino yandikitwo atiriri Ngai honokia bururi wa Kenya ukithie page 1 ya gatheti ya Taifa Leo irauga atiriri ngui iria ciumirire kuria Homa Bay muthenya wa kiumia hindi ya mucemanio wa Linda Mwananchi ciabangitwo mbere kana ciabangitwo hau kabere guku ateti makira anake maikare mebangite na mathondeke mutandao na uria mekurumirira kana maundu maria mekurumirira gutharikira andu aria meguka mucemanio maundu mamwite kuria gwa borithi na ni anake marahonjagwo ri ni mahithahithuritie maundu macio ati kwari na mucemanio wabangirwo tariki 2 Agosti mucie kwa muteti omwe uri ngumo na ndeto icio ci hau karatathi-ini gaka gakeri tathikiriria o mundu wathire ku munyana keici o mundu heagwo bia maheagwo ciringi 4,000 o mundu Commissioner wa county ya Homa Bay etagwo Ronald Mwiwawi araugire ati andu aingi aria makoretwo marabangaga maundu maya ari ati ni mathondekete silaha kuma tene ti hari moete mabanga meri makamacinirira kuratwika ati bara ici cironekanire kuri ari ti abangitwo ati muthenya ucio wonire tondu andu acio nginya ni mathukangirie kamera cia thiri
uguo nĩ kũmenya mamenyaga ũrĩa gũgacoka gũkorwo gũgĩthiĩ. Na umenye kũu nĩkuo mũciĩ gwa PS wa interior. Andũ makĩheo mabanga mũthenya rĩ. Minister nĩ marona, thigari nĩ irona, DCI mekuo, NIS mekuo na president nĩ abriefagwo. Nĩ twatigana na icio tũthiĩ page 3 tukore aretwo Grace Koinange ena ũkũrũ wa mĩaka 24 na wakwanyu na Ikuru once again kabisa. Karatathi ga kenda kũratuĩka atĩ mũtumia ũmwe nĩ orĩtio kũrĩa Kangundo atĩ ndagatigane na mũthuri wake tondũ mũthuri wake nĩ mũndũ wa hiki. Arerwo ona kũu ũgũthiĩ rĩ gũtirĩ mũndũrũme atĩ ũngĩikara oro ũguo atarĩ na mũhiki. Ũguo arerirwo ahorere gwake mũciĩ atigane na maũndũ maingĩ. Ari mutumia ũngĩ nake ũtiganĩte na mũthuri wake na ambĩte akamũhũra makofi mbere ya andũ. Mutumia ũyũ amũtigaga atarĩ irio, mutumia agatigwo atarĩ irio, agatigwo na atarĩ ona kĩ, mũthuri agathiĩ kũgũrĩra andũ njohi atumia akimeraga nĩwe Sheimani na nĩ kambĩ nĩ kũrĩa kambĩ Mathare na Nairobi. Aya, gatheti ya Business Daily muthikiriria uhoro uria uhetwo ritu karatathi-inĩ ka mbere nĩ ndeto ciĩgiĩ thirikari. Rĩu nĩ reciria ũrĩa gũthaĩrĩra mũkenya hakinya nĩ uhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto akĩhĩtithio mĩaka ĩna ĩrathiĩ gũthira. Kĩndũ kĩa mbere thutha wa kũnengerwo rũhiũ na akĩnyua muma oigire kĩndũ gĩtagwo subsidy kana thaĩrĩra thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ anina. Yarehetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. No rĩu tondũ ningĩ nĩ tũkuhĩrĩirie ithurano, thirikari ĩno ĩreciria ũrĩa Akenya megũthiĩ ithurano-inĩ irefa-inĩ matarakaire. Minister wa kĩgĩna wĩtagwo John Mbadi nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ maretha mbeca cia kũgũithagũithia kana kũigĩrĩra thaĩrĩra thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩguo mathogora manyihanyihe. Kwa ihinda rĩrĩ lita ĩmwe ya maguta ma betũrũ nĩ makĩria ma ciringi 214 gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Oro hamwe na ndithũrũ nĩ ĩrĩga kũgwa na makĩria ma ciringi 5, no betũrũ na maguta tawa matiagũire. Mbadi ndaroiga kana mbia nĩ gũkomba megũkomba kana nĩ budget ya ihinda megũkorwo magĩtabarĩra kana nĩ handũ hangĩ mekũrũma kĩgĩna nĩguo gwĩkĩra thaĩrĩra ĩno. Ĩndĩ ona kũrĩa ũguo kũrerĩkana kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro Middle East, Russia igitharikirwo bũrũri wa Amerika na Israeli magitharikira Iran hamwe na mabũrũri mangĩ na marĩa marĩ ũtonga mũnene wa maguta. Kũrerĩkana thũgũrĩ ya maguta nĩ gũthiĩ na mbere gũtharara makambatĩra makagwa. Rĩu thirikari ĩrenda kũigĩrĩra ciringi nĩguo gũcokia subsidy o ĩrĩa we Ruto eheririe akĩnyua muma tarĩki 13 wa kenda 2022 kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani. Hihi nĩ kĩmonete? Karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ. Na karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na ũhoro wĩgiĩ kambuni 10 iria ikoretwo ikĩgunĩka na tenda kana kandarathi cia goro cia mabilioni ma mbeca. Gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa tenda cia thirikari heagwo kambuni 10 nĩ ihithũrĩtio karatathi-inĩ gaka ka mbere na ihetwo kandarathi cia makĩria ma ciringi bilioni 131 nĩ ikĩandĩkĩtwo haha. Niĩ ndihũthĩra mahinya marĩa hetwo haha mĩtambo-inĩ gũcihũrĩra marebe thirikari nĩ kĩmoe. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation nĩ ratarĩria ũrĩa gwabangirwo kĩndũ gĩgwĩtwo ngahĩha cia kũrĩa Homa Bay. Kũrerĩkana atĩ wa mbere harĩ mũteti ũrĩ igweta nĩwe wabangire mũcemanio na gĩbanga ũrĩa andũ magatharĩkĩrwo. Kwarĩ na mũcemanio ũngĩ wabangirwo mbere ya mũcemanio wa Linda Mwananchi na oguni ya nairo ciringi 4,000. Kũrerĩkana kũrĩ na andũ erĩ gatagatĩ kao nĩ abitha a borithi marakuire na angĩ maragurara. Maabitha a borithi marauga nĩ maikĩtie ngono andũ 22 arĩa megũkorwo kana arĩa makorirwo magĩtabania maũndũ maya matharĩko ici. Karatathi ka mbere Jeff Sole nĩ gũkũrengai. Ũngĩthi karatathi ga kana ga gatano nĩ horo ũcio harĩirio no harĩ na karatathi gaka mbere mbica ĩho ya ngari ya mũndũ tararĩ na mahĩtia no gũthiĩ rathiaga na mbere na mĩhang'o yake kũrĩa barabara-inĩ cia kũrĩa Homa Bay. Ĩracinirwo ĩratuĩka mũhu. Angĩkorwo ndaraigĩrĩire insurance ĩgiĩ ngahĩha kana chaos nĩ yathira. Rĩu nĩ gũcoka mũhuko. Andũ aya maroririo kĩ? Twathiĩ page 4 na 5 Jeff. Page 4 na 5 kũratuĩka atĩ mĩbango ya gũthararia mũcemanio wa Linda Mwananchi kũrĩa Homa Bay ĩrĩa yonekanire mũthenya wa Kiumia yabangĩtwo kabere tarĩki 2 mweri wa kanana. Maabitha a borithi magĩtarĩria ũhoro ũyũ. Kũrerĩkana ateti nĩ macaririe mbeũ njĩthĩ na magĩthondeka mũtambo ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ na makĩmera ũrĩa magakorwo magĩka.
andũ aya kana mĩkora ĩno ĩrĩkanaga atĩ yatanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingĩrĩria atongoria arĩa maumire kĩama-inĩ kĩa ODM gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ĩyo, na kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na convoy na ruti iria merĩtwo matigetĩkĩrie andũ acio maingĩrĩre, na nĩkĩo maneagwo gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 4,000. Mũndũ wanengerirwo mbeca nyingĩ mũno aheirwo ciringi 4,000, gũkĩrĩkana atĩ kwarutirwo mĩkora nginya kũndũ gwĩtwo Migori. Maabitha a borithi nĩ marekire interviews na mbeũ njĩthĩ arĩa makuruhanirio thĩinĩ wa bara ici, na kũratuĩka mũcemanio ũcio warĩ kuo tarĩki 2 mweri wa kanana mũciĩ-inĩ wa mũteti ũmwe thutha wa homecoming ceremony ya ũrĩa wĩtagwo mũrũgamĩrĩri wa atumia Joyce Osogo. Mbeũ njĩthĩ aya merĩkanaga nĩ merirwo matigetĩkĩrie governor wa Siaya James Orengo na timu yake ya Linda Mwananchi ĩrĩa ĩkoragwo na Senator Edwin Sifuna, mũmbunge wa Embakasi East Obabu Owino matigakorwo magĩka mũcemanio orono omwe, na kũrerĩkana atĩ nĩ makinyanĩirie othe na magĩtĩkanĩria mũthuri ũcio wĩtagwo Orengo na timu yake matikaingĩre kũu oro ũguo. Ũndũ ũrĩa ningĩ warũmĩrĩire thikũ icio ciarũmĩrĩire nĩ ũhoro wĩgiĩ bara na maũndũ maingĩ na ngurubu igĩũkanĩrĩra na andũ magĩkorwo kana ũhoro ũcio ũgĩkorwo kana bara ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩneneha mũno. Mbere ya mũthenya ũcio mbeũ njĩthĩ nĩ marĩ mũcemanio na magĩthiĩ gũbanga ũrĩa magatabania maũndũ mao. Nĩ macemanĩtie na mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma kũndũ gwĩtwo Laura Teng, na mũthuri ũcio nĩ oirwo na video akĩaria mĩario ya gũkũmithia na kũmenereria andũ acio mokaga, na Kaluma nĩ oririe andũ ake matigetĩkĩrie andũ angĩ maume na kũnja moke mathũkie kũrĩa kwa Homa Bay, akiuga nĩo mambire gũkorwo magĩthũkia kĩama kĩa ODM. Na aracokire kana nĩ akoretwo akiuga atĩ andũ arĩa othe maranyita mbaru mũndũ wa Linda Mwananchi augire matirabatarĩkana na mũndũ ũgũka na ndũmĩrĩri ya one term adirwo nake perpendicularly. Icio ci hau karatathi-inĩ ga kana ona karatathi ga gatano nocio ũrĩa abitha a borithi arakuire na andũ angĩ erĩ marakua hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Mwananchi kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa kũrarĩ na bara nene ũthũkangia na maũndũ marĩa marahanĩkire mwena ũcio wa Homa Bay. Nĩ ndahinga ngathĩti ya page kuma page 1 na page 4 na page 5. We page K nĩ kwenda njoke page 2 kwĩna page 2 rĩ hena raia mũgwanja kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika maigĩtwo keheri-inĩ kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ ciarĩra-inĩ mwana wa Nanyuki Laikipia kwa ihinda rĩa thikũ 24 na irathirire mekwagĩrwo mena mũrimũ wa Ebola, no rĩu matukũ makĩrĩkia gũthira nĩ maronekanire matirarĩ na mũrimũ ũcio na nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩroigona nĩ macokete mĩhang'o-inĩ yao na gũtirĩ ũgwati. Mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 2,000 kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa wambĩrĩirie ũgĩkinya Uganda, ona gũtuĩka Uganda nĩ ũrĩkĩtie gũtorio. Kũringana na mũthuri wĩtagwo director wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Dr. Patrick Amoth, aroiga ũgwati wa kĩng'ũki kĩa Ebola Kenya no ĩrathiĩ na mbere gũikara ĩrĩ maitho. Karatathi ga gatatũ nĩ cia a Kenya kana raia erĩ a bũrũri wa Ngeretha ekinaĩ Mahmoud Siad Abdulhakim na Montiero Tariq Kennedy Mangal ũrĩa marakorirwo makĩnyitwo thutha wa kwĩhũra mbica makĩruga. Maraikaraga itũra rĩa riri rĩa Kilimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩroiga erĩ aya Said Abdulhakim na Montiero Tariq Kennedy nĩ makorirwo makĩũraga kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 16 Alex Smith kũrĩa kwao bũrũri-inĩ wa Ngeretha na magĩũka Kenya mwaka-inĩ wa 2020. Gũkũ moka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matongoragia gĩkundi gĩa kũrĩa kwao Ngeretha, gĩkundi kĩa wĩkinaĩ marathire kana mathecangire kamwana kau karetwo Alex na magĩcoka makĩoya video magĩkanyenya mũno na magĩcikia nenda-inĩ. Nĩ maingĩrire Kenya mwaka ũcio wa 2020 na magĩcoka magĩũka makĩambĩrĩria mawĩra. Mararĩ na mbeca nyingĩ biũ erĩ aya na kũrerĩkana ũmwe ũretwo Montiero ona nĩ aracenjetie ngothi yake na agacenjia rĩtwa areĩtanagia na mũcumarĩ. Nĩ arathiĩte kũrĩa nenda-inĩ mũtambo-inĩ wa YouTube na nĩ arainaga nyĩmbo ireroreirwo nĩ mamirioni ma andũ, ona gũtuĩka hamwe nĩ aroigaga
uria mekire wikinae kwa Ngeretha na makiura. Thirikari ya Ngeretha na honge ciao cia ugitiri matiroi kuria mari, no ni marerikanaga ni marathiaga ikeno-ini kuria Diani, magathie Samburu, makahurwo mbica mehumbite nguo cia riri, nguo cia riri cia mbeca nyingi, na no kunyua maranyuaga magikenagia. No mahetia maria manene marekire ni hindi imwe marehurire mbica na oven ikiriko kia riri makiruga itura-ini ria Kilimani, na hindi yo nirio mafitha Ngeretha maronire riko ria Kenya marona iretwo Mika. Maroria ino Mika ni brand yako, maramenya ni ya Kenya na niho maramarumireire, ni maracokire gukorwo makinyitwo na riu ni megugicokio kwao Ngeretha magacokia thitango cia ciiko cia wikina ikaratathi ga gatatu. Tuthie Jeff nginya page 12 tamenya uria arimi aitu makundite mwaki. Page 12 no wakinya gukore muthuri retwo Samueli Macharia. Samueli Macharia hau page ya 12 ni kuri mari mbembe kundu gwitagwo Moy's Bridge Uasin Gishu. Ararimite eka 70 na arendaga gukorwo ena ngunia 1,500 na mbeca iria ngironera ni ciringi milioni 6 na ngirahotire gukorwo agiclear roni akombete kuria gwa KCB rwa 1.5 nake mutumia wake acokire akioya ciringi 1.2 cia kugura kiragita na reke ngwire ndari undu atonete mutumia ucio mena muthuri wake ni tondu bebe ciao ciothe ri ni iromire ciothe irahana itunguru. Ni githina kingi muno ati murimi akombire mbeca nigetha ahande no riu handu haceke tauthi tondu mbembe ciake itina kuroreke tuthie gatuni na Teacher Service Commission ri nirerire arimu matigacoka kuingira kuria TikTok inywe mwena thina muingi muno beo njithi akona Sida page 19 ho katuni kare ka muthenya wa muthi na guku ndakora kinyoka kinene nyoka eno iretwo Gunism ni kudi cia mihuni na nyoka eno ina ndotono na no irathi na mbere meraga he handu iyohereirie na watetire no kumeitiriria marameitiriria mai ikureta muti ikure magacoka kugetha na maria matunda mayo nyoka ni weo atire undu tutakona tondu wa gacira kau tugerete ka nyoka iyo ya mbeu njithi kuheagwo ciringi 1,000 nginya ciringi 4,000 na ngikorwo uguo niguo tuthiete ri ni maitiririe thumu na mekire mai ona ni mahure ndawa cia tutambi mamere matunda ni makare ati andu aria magakorwo makiumira ri ni andu aria a maitu aitu atumia aitu na ciana citu ni tondu wa kaundu kanini kwenda tondu wa kaundu kanini kwaga kurumirira watho tondu wa kaundu kanini kwaga kuria riri atiriri ithi mundu ndakiri na wiathi wa kuga uria ekwenda kuria guthie gwika mucemanio otati kuria gwika no ni tondu wa guoya na ni tondu wa kwaga kwihura githuri maundu macio matumite twethenya na ketu ciheage mbeca moyo wa muthigari ni urorire moyo wa mundu ungi ni urorire iguru ria ciringi 4,000 iraheanirwo ni ateti makigitira thirikari acio ni amwaho wa 2 term marekire mitugo yo very sad. Mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nimaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia guikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthe twe guku kaga na kaga ikiharo guku nikuo twe na murimi noyo ni murimi umete haria kianda murimi agathia kiambataga o kahora nginya gakinya haria kinyete watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona murimi wina ng'ombe njaga muno noyo niwe twe nake ari twanjitagwo Elijah Ndego murimi wa itura ya Kiyu na kiwirikaga mugoiri nini mangaga
wa ng'ombe cia iria nĩ ngoretwo ngeretie kurima ngamba kurima tutego twa nyama miaka ĩho thutha we ngiona rĩu miaka ũguo ĩragĩthiĩ ndiakĩambĩrĩria kuona reke njenjie iria nĩ rĩagĩa mbeca ngĩtiga tutego rĩu ngĩambia kũrĩithia ng'ombe ya iria. Nĩ wega kuga atĩ Elijah etagwo ndegwa na ndegwa nĩ cianjĩrĩirie nacio titũru no twega mũno nĩonaga kĩndũ ona ũmũthĩ ũyũ nyama ĩna goro gũtirĩ ũrĩmi mũru na ndegwa icio mũndũ no arĩme kĩambĩrĩria no ningĩ iria rĩ igũrũ kũrĩma ndegwa. Ndegwa mahinda-inĩ maya rĩ urakama ng'ombe cigana? Ng'ombe nĩ ndĩrakama ng'ombe 7 na ndikĩrĩ na production igũrũ mũno no nĩ ndĩrathakĩra kuma 110 hau onakorwo ciothe itirakĩiganania iria rĩngĩ kuna ciohete mũbira na iria twendagia kũra kwa Spedos kwa Njire na tũkarĩhwo na ciringi 45. Ndegwa tacokera haha ng'ombe nĩ ndĩrakama ng'ombe 7 na ndikĩrĩ na production igũrũ mũno no nĩ ndĩrathakĩra kuma 110 hau onakorwo ciothe itirakĩiganania iria rĩngĩ kuna ciohete mũbira na iria twendagia kũra kwa Spedos kwa Njire na tũkarĩhwo na ciringi 45. Ũngĩigua mũndũ ũrakinyia rita igana rĩmwe mũno makĩria gũkũ mwena wa Mũrang'a menya ũyũ nĩ mwĩrutĩri na nĩ wega njuge atĩ we arutaga wĩra arĩ wiki ndandĩkanaga nĩ ũndũ wa kũrũĩra cost nĩ ũndũ wa marutarĩ niĩ ndetha mũndũ ũmwe erĩ tu mandwĩra mĩrigo igana ũna rĩ ngamahe rũtha gũkũ ngĩgatigwo na ng'ombe nĩ nĩgue kũrũrĩra ndĩthambĩrie ciugũ na ndĩkamĩre twĩna mũtumia ingĩhota kuona mũgũnda mũigananu rĩ no hote kuongerera mahiũ na hote kũrĩithia ng'ombe nyingĩ rĩu tiga ici 7. Mũndũ ũgwĩtwo ndegwa ng'ombe ciaku irĩaga kĩ? Nĩ ndehereire ngarama ya kĩndũ gĩgwĩtwo Dairy Meal ngadiru na Poland na Miss Jam. Rĩrĩa ndadiru na Miss Jam rĩ ndikũhe direct nĩ ngagatagia na macica na ngagĩtukania na nyamũ ingĩ ya dairy set ya kuma gwa gĩcũrũ ĩgwĩtwo ADDM. Ndeka ũguo ngona njeherere kĩndũ gĩgwĩtwo Dairy Meal tondũ Dairy Meal ndaringithania ikunia rĩ na 3,000 na ngũthi ngũre ka ADDM njoke ndukanie na ngunia cigana ũna na nĩ ciringi 500 kilo 5 rĩu ngona cost yo ĩthĩ. Ndadiru na Miss Jam ngagatunda gagatia na macica rĩ ndikĩndira na Poland tu theri hatarĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ndĩrahe ng'ombe na niĩ ndira na mahuti ma thara ya Super Napier rĩu nditindagĩkĩra silage cumbĩ nĩ ndira na waihiga rĩrĩ rĩtekũmumuthũka na maya mangĩ mau mothe nĩ thiaga ngĩcenjagia na gwa gĩcũrũ no ngũhũthĩra gwa gĩcũrũ. Ndegwa tacokera haha nĩ ndehereire ngarama ya kĩndũ gĩgwĩtwo Dairy Meal ngadiru na Poland na Miss Jam. Rĩrĩa ndadiru na Miss Jam rĩ ndikũhe direct nĩ ngagatagia na macica na ngagĩtukania na nyamũ ingĩ ya dairy set ya kuma gwa gĩcũrũ ĩgwĩtwo ADDM. Ndeka ũguo ngona njeherere kĩndũ gĩgwĩtwo Dairy Meal tondũ Dairy Meal ndaringithania ikunia rĩ na 3,000 na ngũthi ngũre ka ADDM njoke ndukanie na ngunia cigana ũna na nĩ ciringi 500 kilo 5 rĩu ngona cost yo ĩthĩ. Ndadiru na Miss Jam ngagatunda gagatia na macica rĩ ndikĩndira na Poland tu theri hatarĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ndĩrahe ng'ombe na niĩ ndira na mahuti ma thara ya Super Napier rĩu nditindagĩkĩra silage cumbĩ nĩ ndira na waihiga rĩrĩ rĩtekũmumuthũka na maya mangĩ mau mothe nĩ thiaga ngĩcenjagia na gwa gĩcũrũ no ngũhũthĩra gwa gĩcũrũ. Ndegwa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria no uge nĩ mwega? Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ti mũru no irio irathi ikĩhaimbĩte ona Poland teyo na Miss Jam teyo ko irio ciacoka thĩrĩ na iria rĩa mbambatĩre rĩ tũtiakĩona indo. Iria nĩ twerirwo nĩ thirikari nĩ gũtũkinyiria ciringi 50 na ko ya tuongongerera na ko tukinyie 60 rĩ no tũhote kuongerera production ya iria na tũkorwo twĩ mbere. Reke tuge thirikari yatũrĩa maũndũ mau rĩ tũtingĩhota kũheana nĩkĩ gĩtũmaga ya gũtũkinyĩrĩria hau no ũndũ ũrĩa naguo ingĩhoya gwĩ thirikari ya county rĩ ko gavana ona twĩna Kĩirũngũ wa Kang'ata nĩ akinyire ikinya rĩrĩa rĩarĩ na mwangi wa iria nĩgetha kwempower na nĩho twokĩrĩire ithuĩ na iria nĩgetha tume kũrĩithia tũtegwa rĩ wa iria gĩtoya kiuga he subsidy tũkũheo o he rita ya mũndũ nĩgetha mũndũ wothe tũgucanie na tũkĩre rĩ no tũhoe Irũngũ wa Kang'ata tũtige kũnyitwo tũtwarwo gĩkabu-inĩ nĩ thirikari ĩyo ya Irũngũ wa Kang'ata eke tũrĩa wa iria ekaga subsidy ĩyo atũheaga rĩ o he rita ya iria atwĩre arĩ tũtũrĩtaragĩrwo na kĩna nĩgetha tũhote kũgucia nginya andũ arĩa mererirĩria gũka kũrĩithia metĩkĩre gũka kũruta wĩra. Niĩ hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kagaa nayo Kagaa ĩkĩharũ Mũrang'a njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe na ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe na ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ kahinda kega mũthikĩrĩria ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina
riu ni thinashara itigarĩtie kana riu ni thaa ĩmwe itigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe na mo mathaa kwa Inooro FM turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Kenya gutomithia oteti kana ateti aria marahuthira ikundi cia mihuni guthararia thayo hamwe na micemanio ya ng'etheri yao Ndindi Nyoro gutariria kihonia gia kuruta bururi mutondo-ini wa mathire na kwaura Kenya giconoko kia ukia na obe ujithi kuria Gikuyu nio maratongoria bara ya kuhurana na njohi cia ndugugi iria maroigana irikitie kuraga arunao matanyihiire 10. Tuonire uteti uyu hindi ya Moi agioka kuma giti-ini ukihuthirwo gukigea ngurubu imwe cietagwo ta Kamjes na iria ingi igitwo Mungiki. Nguncio icio ciafometwo ni thirikari nicio ciacokire kugia thirikari na aikari a bururi uyu na njira iria nene muno. Anake aitu ni mecunge ni merore menyerera your brother. Siasa ni iguka icoke ithire. No ni uthire hau watihia mwenzako atigwa rikionje na nũĩ thakame ĩyo yaitika no ĩrĩcokagĩrĩra wathi ũrĩhagĩrwo gũkũ ciana citũ nĩ citige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ aya nĩ mĩaka 5 ona thimũ ndarĩkuoyagĩra ũkũruta wĩra ũcio waheo 500 no nĩ maumano nake akua gathirĩra hau ĩngĩ ũtwarwo igoti-inĩ ndangĩũka gũkũrora. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ũteti wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake nĩguo ituthure wagagu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na gũthararia thayũ nĩ ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thirikari ĩracukĩrwo mahĩtia ma kũnĩra maitho harĩa maracirũgamĩrĩra kĩmbeca. Nĩ mwerekero tumũrĩte ndereti ũrĩa hĩndĩ ĩmwe kĩama gĩa KANU na thiriti akĩo mambĩrĩirie ikundi ta icio cia wĩkinaĩ na iria ciacokire kũgarũrũka na igĩtuĩka ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri na Kenya. Na matũũra-inĩ a Kenya hamwe na thathauria maũndũ ma kĩũteti maraiga ciĩko icio cia wagarari wa watho ciahota gũcũngĩrĩra ona igithia kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ mage mwĩhoko na Kenya. Theuri wa Mbogo no aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kũrĩ tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2024 mathiko-inĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa tharĩkĩra cia imaramari mĩcemanio-inĩ ya Rigathi Gachagua kũrĩa thutha ũcio acokire gũtharĩkĩrwo mwena wa Kayore kaunti-inĩ ya Nairobi, kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Sagana na Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nao athiriti ake magĩtharĩkĩrwo ithurano-inĩ nini cia Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tharĩkĩra ici iria cionekanĩte ikĩhutia nginyagia ngwatanĩro ya Linda Mwananchi mwena wa Kitegera, Homa Bay na Siaya igĩthiĩ na mbere na gũkũmithania atongoria matiganĩte makiuga ũũ nĩguo kwambĩrĩria na jeshi ta Kamjesh Mungiki iria ciacokire gũtuĩka nĩ makũhĩa na itiathikagĩrĩria nginyagia thirikari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Tuonire uteti uyu hindi ya Moi agĩũka kuma gĩtĩ-inĩ ũkĩhũthĩrwo gũkĩgĩa ngurubu imwe cietagwo ta Kamjes na iria ingĩ igĩtwo Mungiki. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kuonekaga tũngĩgĩa guns iria hũthĩka gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ igũthũkia ũteti wa kĩrĩma. No ũrĩa gwacokire kũhanĩka nĩ atĩ guns icio ciafometwo nĩ thirikari nĩcio ciacokire kũgia thirikari na aikari a bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Nĩguo gwĩthema mũtugo ũyũ ũrĩa ũngĩikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa bara, Inspector General wa borithi akĩũrio gũkinyũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ndũrĩka ici, kũrĩa ningĩ oritio gũkinyanĩria mwerekera wake ũrĩa augĩte maabitha a borithi arĩa kwao gwatharĩkĩrwo nĩo marĩkuaga mũrigo
Bogo. Kundu guothe kuri koragwo na goons anene a borithi aria maririe OCPD na aria angi othe maritigithagio wira nginyagia muthenya wa umuthi ni twirwo ni OCPD uriku koguo othe kuragari na micemanio irathukirio irari ni kumatigithitio wira. Ona thengia wa kamiti ya ithurano na mihaka IBC icaini kuhi ugano itirie githurano ni undu wa kugagaya kwa riera ria uteti. Wakiri wa Home Gikonyo augite ngui iria ikoretwo kuo ti undu ungicungiriria githurano gutirio. Ndikuona gwikinya hau hakutuika ati no kugie na haro yo nene muno ya gutuma gutuike ati githurano gitingikwo tondu andu aria ingi ni aria marenda gukorwo na thayu na gukorwo na githurano. Gakundi karia kanini niko kararehe bana to ni karona ni gakiritio hinya. Pia Keji wa Kivugo akiuga wagi wa ugiteri utumaga bururi uthinekane kiwonjoria kuona aigithia matikoragwo na riera riega ria kuonjoria na uguo bururi ukagwa ta mabũrũri ma Somalia, Haiti, Sudan, DRC Congo na mangĩ. Biha bururi ni irambiria kuhehenjeka na ikikombire kuhehenjeka gutikaga time muno andu makembirie kugia na confidence ati bururi ucio wina rule of law. Uguo maundu ma goons kira mathukagia kia mbere ni rule of law na andu kwambiria kuona ta bururi utari na thayo. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Twerekere kuria mwena wa Moro kuria atongoria a makanitha na meyumiritie makihuthira magikumithia ateti aria marahuthira ikundi cia nyanake guthararia micemanio ya ang'etheri ao kuria matura-ini. Moigite mwerekero ucio wahota guikia bururi nduma-ini kana mutondo-ini wa ngahiha ta iria ciahanĩkire ithurano-ini cia mwaka wa 2007. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria uhuthiri wa nyanake guthararia micemanio ya ateti uthiite na mbere na kwihiriria bururi-ini haria nyanake ici icangĩire hanene hari uthukangia wa indo hamwe na njuragano. Mucemanio wa ica ikuhi gutharario ari wa mwaho wa Linda Mwananchi kaunti-ini ya Homa Bay. Hao watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. Wengine walipiga wako mchari, na wengine wako ward na hata madaktari pia kuna. Sasa ni shida tu. Mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya. Atongoria a kanitha mwena wa Moro magikumithia mutugo wa ateti kuhuthira nyanake guthararia micemanio ya ang'ethaniri yao. Kwa maritwa njitagwo Reverend Joseph Bogwa wa Wairimu kuma kanitha-ini wa AIC Elbagon na nĩngwenda kurugama strongly gienda gukumithia gunism aya makoretwo magithie na mbere na guthararia thayo wa andu kuhura andu to an extent tukona ikuo cikiumira na thirikari itu no gukira ikirite. Itagwo mutungatiri Maina Kawe wa kanitha wa Kenya Assemblies of God Canaan Molo na muthenya wa umuthi ndiraria ngoro yakwa inamite muno ni tondu wa maundu maria mareka thiini wa bururi witu na ni tondu wa gitumi kiu ni tukwenda gukumithia na njira nene muno ciuko icio irekwo o thirikari iroreire na ukahana ta bururi utari watho. Maugite gacira karia bururi werekeire tikega mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite mbeu njithi makiurio kwaga gwitikira kuhuthirwo ni ateti. Ona anake aitu ni mecunge ni merore menyerera your brother ni your brother siasa ni iguka icoke ithire na tugucoka ithu tutigwo ground we wahuraga nie ndakuhuraga we twarumanaga ateti magithie na mbere na maundu maria mangi mao. Ona ateti makiurio gwithema kuhuthira nyanake icio guku nacio honge cia ugiteri igithingatwo kuhitana na aria makoretwo magithugunda tharikira ici. Tondu thirikari niyo yathurirwo ihinda riri meke uria kwagiriire na metikirie o toria katiba itu yugite andu mena kihoto gia gucamania, andu mena kihoto gia kwiaria na andu mena kihoto gia gwika maundu mothe maria maringanite na katiba itu. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Twerekere kuria mwena wa ukabini riu kuria minista wa ugiteri wa thiini Murkomen Kipchumba arutitwo mahitia ni undu wa kugonderera mbara-ini ya kuhurana na ikundi cia mihoni.
Aikari mwena wa Kajiado merite Inoro rucini ati ngero cia uragani no thukagia wa indo cia muingi iria iratabanio ni nyanake icio ni ugwati kuri thayo wa bururi. Marahinyiriria ngwataniro ya kimabũrũri gukurira thirikari ya Kenya maitho niguo bururi ndukarike mutondo-ini wa ngaheha cia kinduriri. Wacuka wa Kiarie niwe mwandiki witu mwena ucio. Muingi wa matura ma Ole Polos na Ngong'u gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni mathiete na mbere na kuruta mahitia ciiko cia tharikira cia atongoria riria mari na micemanio yao ya kiuteti. Maugite riri ni ihinda riagiriru ria minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ang'ethanire na ikundi ici cia nyanake tutanakinya kambeini-ini cia ithurano cia mwaka wa 2027. Michael Sahira, horo wa goons twacokio thutha miaka mingi muno. Atucokia thutha horo wa KANU Youth Wingers na Jeshi la Mzee na Chinkoro na mikoreri angi. Na riu undu ucio ni urandura tondu we have come from far, na riu ni uru muno tondu andu acio ni kugitirwo maragitirwo na matiroerwo ikinya. Ni uru muno in this age kuna goons cigitumika. Ni ngwenda makinyukirie ikinya onogo to thirikari ya Kenya. The international community ni magirirwo ni go put pressure on Murkomen na thirikari. Ikiuga kwanja twapete thirikari to tutire keri ikiuga minister kitu kia bera ni munini muno ira to cio ndukwenda mundu munini acokwenda mundu ina experience na mundu ikangitie miaka no riu uyu ri awica thirikari ni abecenjio onokorwo twenda thirikari tondu haha tutire thirikari. Ihinda-ini riu mbeu njithi ni moritio gwithema hari kuhuthika ni ateti hari utabania wa ciiko cia guthararia thayo wa muingi. Amaretwa njitagwo Mary Muringa, muikari wa Ole Polos. Awa mbeu njithiri ni ndona magikuo wana muno ni andu aya siasa tondu in fact andu aya ucoka ukona makiria hamwe makinyua hamwe no we ni uthire hau watihia mwenzako atigwo ari kionje na nuwe thakame yo yaitika no iricokagirira wathi urihagirwo guku thi. Ciana citu ni citige gwitikira guhuthirwo ni andu aya ni miaka 5 ona thimu ndari kuoyagira okuruta wira ucio waheo 500 no ni muumano nake akuaga thirira hau ingi utwarwo igoti-ini ndagioka gukurora. Tunaomba serikali yetu mambo ya goons tumekataa katakata tafadhali. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Na kuo kuria muciini wa Naikuru atongoria a kiama kia DCP riu ni mamenereirie mubunge wa Naikuru tauni ya ithwiro Samuel Arama makimukuruhania na nditimurano iria ciagomeire micemanio yao muthini wa kiumia. Ndumiriri yao iroka thutha wa Arama kwiyumiria kiuga ni ari na itemi hari ciiko icio. Agitetia mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni kirero igate athiite kumuhandira ateti aria marongoreirie kumweheria gituro-ini giake hindi ya ithurano cia mwaka uyu ungi uroka. Mwarikito Robert Wamaina na gitumenyithio horo uyu. Nakuru munasemaje? Thutha wa atongoria a kiama kia DCP gutharikirwo ni nyanake na ngari ciao guthukangio riu mubunge wa Naikuru ya ithwiro Samuel Arama ni yumiritie na kuga ndari hindi aritikira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kurumiria thirikari bara ya uteti gicigo-ini bunge kiria thuritwo. I cannot even allow him to come and abuse the president from my constituency. No, that one waja tuheshimiane, waja niheshimu na mimi nimheshimu. Because Jubilee is united the opposition, uenda unibebe mtu anakuja kunipinga alafu nikuangalia nikupigie makofi, that one hakuna. I cannot allow that. Miario ino ya Arama riu nitumurite wagagu wigie haria bururi werekeire ha atongoria kuhuthira nyanake na gucoka kwiyumiria kwihura githuri thutha wa wanangi wa indo na gucakithania muingi. Yeye ndiye alinipigia, nikamweleza nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumweleza nikaona hataki kusikia mpaka nikamwambia mimi asinilete kwa sababu mimi nimechaguliwa. Sasa nimesema next time akikuja atanikuta mimi mwenyewe. Hidino ya mwaka wa githurano leke andu the mathikaniririe ithui tateti othe ni mathie mathikirie andu ao mari na andu ao raia ya mwe next year ithe ni rikauga uhoro wa gwiciria andu amwe matei guthi kundu kumweri cia maimwe tie guthi kundu kumweri ucio ni uhoro muhituke ni mahinda. Ngari mugwanja nicio ciahurangirwo na mahiga ni nyanake muthi wa Jumaa kiumia kihituku hindi icera ria thiko igiri ria kiama kia DCP guku Naikuru. Mutugoro ta uyu ukionania kaunti-ini ya Homa Bay kuria nakuo mwaho wa Linda Mwana
mwananchi uragunirwo ni gwithara thutha wa gutitimurwo ni nyanake. Na turenda gukwira atiriri Arama, we tiwe kingi wa itura riri, ugacagurwo ni aikari aguku mateguthutukania wi wa ruriri ruriku, no ciiko ciaku na maundu maria urabangiire mutongoria witu ni maratuonirie ati nduri na gitio na ngatho ciaku kuri gucokia ngatho ciaku ni kubanga uria muthamaki witu ekuhurwo. Tiwega kuhurithagia andu aria angi na mahiga, na tiwega guthukia mucemanio wa mundu. Na Ikuru twagiriire gukorwo na thayo na twitikirie andu othe meke micemanio yao na thayo. Ni bara itigite ciuria nditu gatagati-ini ka muingi uria uraikara na wagagu wa uhotekeku wa ateti gucogera bara mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Bwana Arama, tiga kuonia andu aria maguthura guku ati we wi mugi muno kana wi mutaramu mugi muno kana ni kubanga maundu muno. Tutie gutumira nyanake citu ciana citu ithu tutie gucituma bara tumathi makua we ta mutongoria wa maria ndugakorwo hukumatangakira na family yake ginya miaka ya 80 iria mundu cio ngirikaria muoyo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Rucini. Muhea wa Maina. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni atarĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ marĩa makĩrĩtie ciringi tiririoni 13 na ningĩ kwaũra mũingĩ ũkombo-inĩ wa ũkĩa. Ndindi aranĩrĩire mũrũgamo wake hoya kĩrugũria kĩama gĩake kĩerũ gĩa People's Party of Kenya PPK, akiuga gĩtihutainie ona atĩa na thirikari ĩno ya gatano. Ni Sam Njuguna ũratũrikĩria ũhoro ũyũ. Just for avoidance of doubt, I know you all know we left government long time ago and be associated with the Wheelbarrow Party, the UDA. Thutha wa Akenya gukorwo metereire kwa ihinda mwerekera wa kiuteti wa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiharu Ndindi Nyoro, riu gutari nganja ni arikitie kumukania. Mimi kama Ndindi Nyoro na wafuasi wangu kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele. Wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno na mimi nimeitikia hiyo mwito. Utuko wa gukia umuthi gĩikaro-inĩ na nyũmba cia mohoro, Ndindi anĩrĩire gukorwo aingĩrĩte kĩama-inĩ gĩa People's Party of Kenya kũrĩa egũtongoria arũmĩrĩri yake gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mogarũrũku bũrũri-inĩ makĩgiritania na atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. As all the membership of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition. The other point I want to request the Kenyan people, mukiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukoboe Kenya August of next year. Ndindi akinyĩrĩirie kũrĩ maingĩ ma bata mabatie gũkinyanĩrio bũrũri-inĩ marĩ ma kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya kuma gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũtongo wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. I believe as I stand here today, as we will hold hands with all Kenyans to deliver Kenya next year in August. We have done it in Kiharu to show that education can actually be reformed without necessarily adding taxes to Kenyans. Nĩ igongona rĩrarehete hamwe atongoria kĩhĩri arĩa megiritanagia na mwoho wa mũng'ethanĩro arĩ hamwe na gavana wa Siaya James Orengo, seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni, othe magĩkinyĩrĩria bata wa mogarũrũku bũrũri-inĩ. But in Kenya we have a situation where one man has captured the state and captured the country. Even Mobutu never did that. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami, riboti ĩno ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra wona ciarĩkia kũrũgama thaa igĩrĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkaribithia JK nake atumenyithie marĩa marĩ kũrĩa iharo-inĩ. JK. Yes, Muhea. Very good, uko sawa? Ndiko salama kabisa. Na ndiri na kaũru. Aha. Na gũkĩrorera bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Kabisa.
maundu maragithie makiagirite o kiagira na tutikine ndu ngitiga ugeterera uria uguika gurika atia ni horo munene uria kurikara yes ithuĩ witu no kuheana no maitho na matu he mundu ugire ati maitho njiguira muthuri uria wetagwo mheshimiwa Acieni augire maitho njiguira na matu nyonera riu ona ithuĩ noguo tugwika twirorere tukione bururi uria uguikara no tukimenya ati uyu niguo bururi witu tutiri ungi na tutigetikire ati gwituika bururi uyu tuthondekete na hinda iraya ri no guke undu ni undu wa andu marang'ang'anira ite-ini tumenya atiriri acio maretha wira no anyita na no ithuĩ tukamahe wira no makihea magetha mawira macio ri ni megutiga matuhurithania matumenithanie mathukie biacara ningi mawaingira ri maremwo ni guthondeka maundu twambie kuina ringi o karwimbo kariku na tigo uguo mekaga maundu macio mothe magacoka mukamona mwena uria ungi na makarianira makageithania cia thayo inyumwe mwena uyu mukarigwo kagwathi atia riu no wega andu matigatumane othu andu mamenye atiriri turi amwe na gutire thakame yakwa ri na thakame ya cio ngiri ciothe ni ihanaine ciothe ikoragwo iri kindu kiu kimwe uguo ri no wega umenye ugitihia mundu uria ungi no rahitia tondu nawe ri no tawe ahana tawe no riu ri ni ndireciria taru shaitani araigua tukiaria uguo agakena akahura ruhi tondu riri nio yateti mendaga andu maikare maria thini niguo wetirwo matano gathukie kindu ri kana ugacine ri ugaguthuka mendaga andu makorwo matari kindu riu kaundu kau ri gwiciria Kenyans turi ona hanene we tungigathoma na ria tugathoma ni tugaikara wega ni tugithomaga tondu haria twathi twerekeire ri ni harabatara ugi mwingi muno marokeria na tumenye atiriri o gatagati-ini okau ri ni haria atongoria tugute haria atongoria tugute no anyita tugetha tugiciria atiriri tondu uyu ahana ri no ucio niwe mundu ria ungiamuteithia anyway no tutikamehoke muno tondu riri riu egukira ri na guka ri ti ngai kiama kia ngai waningira kiama waroka na ndoka ungihoka hinya wa mundu ri mwihoki mundu ni murume ndukikinya haha riu ihoke kiama ihoke mwahu fulani na rurira sikira ni kuingiha nitigo gotaraigua ngacigana ni bado zinakuja no wega tondu ni kwiyethera marethera no nao matikahurithanie kindu kiuru tu no kuhurithania very true mundu ni okendedie cera ciake na andu maheo indo marie tondu it's their time to eat no matikaheo indo guthukia andu aria angi kana kuragana na thigari citu nacio ciukire matigatuike partisan nucio niguo thina ati andu aria magirwo gukorwo makimugitira andu aria magirwo gukorwo makigitira magirwo kugitira mundu wa mung'ethaniro magirwo kugitira mundu wa thirikari riu matuikite ona memwena uria maranyita kana marageria kugitira no ni kuguoyohio ni kuguoyohio maraguoyohio no nao ni magirwo kurugama na murugamo wao matige gwitikira kuhuthirwo na njira hana atia to ira ri ni ira ndironire kwara na ma activist haha tauni haha Jogo House thawa kama ule hana kama ule nyitagwo every time ndia mwirire makihurwo andu cio marageria kuhana marageria kwaria mathi go petition IG ha muna ni magirwo kuheo kanya mathikiririo marie macoke mainuke matirae no ndungi no ndo cio marahurithanirwo nginya kadeno nile nginya itaga kana kamera kanua it's very bad anyway ni sawa karibu okay asante agocoda githuru darage ukire ne acokire agocori agicoka ri neko asa that's Netuva wa mathako ana mwana mwihoko wakwa ati muthenya wako ino ambirire wega utari na kauru riu ni hinda ringi rega nigetha turoge wantu moja honginye iharo-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumia rega rika undu mwe na gwiting'uri iharo-ini mwanya na karibu iharo cia mubira wa maguru no irathie na mbere na gwakwo weru guku bururi-ini na nigukorwo ikirika kwa hinda ria mieri 9 iroka mbere ya mbitika cia gwetha njorua ya gitero kia Africa mubira wa maguru wa arume nicio cia Africa Cup of Nations iria igakorwo ikiambiriria mwaka turorete uni kuringana na mwandiki mukaru thiini wa ministry
minisiteri ya mathako guku bururi-ini Elijah Mwangi uraugite thirikari nene na iria cia matura ni ikunyitanira niguo gutigirira aria mena kandarathi ya waki wa iharo icio ni marikia ihinda riria riagirire na maneana cabi. All those stadiums that we are talking about, the 33 and the other 12, each and every stadium, the contract is on site and it is ongoing. So it's not something that we are saying we will do. Of course, right now, our work is on. I want to promise Kenyans that these stadiums will be done, complete, in the record 9 months. Mwangi haugite meta thirikari ni maranania na mabururi maria mangi marahariria mbitika ici ni mwe Uganda na Tanzania nigetha gutigirira ati ni marahuthira indo cia kiriu hari waki na uhariria wa iharo icio. We are not only working on those that infrastructure which are CAF certified and the international athletics standards. So there's 33 stadiums that we are working across the country. That is the 10,000 seater. All of them, we are working in collaborations with the CAF and Athletics Kenya to ensure that all the facilities that are expected of them. Naguo thina uriogomeire kiama kia mubira maguru thiini wa thi nikio FIFA ndurathira watira thutha wa murugamiriri munene kanwe CEO wa kiama kiu Kevin Lama kuroka gutigithio wira ciumia ithatu thutha kumenereria mubango uria urarehetwo ni mutongoria wa kiama kiu Gianni Infantino wa kwendia na kune kambuni kiumbe gukorwo ikiramata mbitika cia kiama kiu. Thiini wa ndumiriri iria aroka kurekererio ni mwaria wa kiama kiu yugite ni makirikia gukorwo makiwithania gukorwo makiheria Kevin thiini wa wira ucio thutha wake gukorwo akimenereria itua ria Infantino riwe wendekithitie kugia na mutaratara wa gukorwo gukiri na uhoro wa kambuni kiumbe iheagwo mweke wa gukorwo ikihariria mbitika cia World Cup na mbitika igiri kiama giki gikorwo gikihariria nigetha kiama giki gikorwo gikithukuma mbeca makiria. Indi mundu etwo Kevin augire undu ucio ni wa mundu kiumbe na ndwagirwo gukorwo ugitikirio oro na hanini. Na modi haruini ni bamba moto sana jite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Kuamukira utugi wa magegania thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 343#. Kuamukira utugi wa magegania thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 343#. Murega kirwo darega kihetwo dotiga guthiururuka ugetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aria metagirira mwathani ni amerohagiria hinya aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikoro ne wira nyandeka ndigatie rutha naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno hinya hamwe na kirigiriro mathina maria manyitaga ndumi wote Jehova we niwe mumburithagia ndugagikue ngoro amu guku mucii wa utugi na utana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi sindi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kinyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia miaraho tukirikiria kiroho
kuha neo atire thina kayuka digira hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Ugima wa mwiri. Ndamathia ya infertility kana kwaga ciana iri secondary infertility ona kana ginyagia iri tutaga infertility ya mbere uko ni kuga atiriri ati no korwo hitarigi ni uri wagia mwana tugithie gucaria ga kerere wapi riu infertility no kagia atumia ne kagia athuri. Gynecologist utagwo Dr. Karanja Kemiri George kuma thibitari no wa the Santa Mo specialized in surgical hospital kuri gomena wa Murang'a Keno ucio niwe ndina ke muthenya umuthi nigetha tuteithie kwirwa uhoro wigie infertility ona gutuka ndiramenya ndungithira umuthi ndureke tuthome hamwe. Mwega wamboi wa muturi ni wega ni kujita guku Inora FM na umuthi ingenda twariririe kaundu kamwe gakoretwo gagithumbura atumia aingi muno na niko gakwaga ciana infertility. Kwaga ciana kaingi tuga mundu ni agite mwana agikorwo ni marona na mundurume kaingi matekuhuthira protection at least 1 year mwaka ugathira na mutigite mwana then tugaga hindi yo wina thina wa kwaga mwana ni maita meri kuri andu matari mareiritu matari magia mwana na ni kuri mundu ugite mwana kana ciana ringi na ciana omwe igiri ni haragaga ikara akienda ungi akaga mwana koguo tugaga ucio utari wagia mwana tumita primary infertility kwi aya ngi mundu agita ciana etagwo secondary infertility no cio mothe no mathina mendaga guka kwi ndagitari ugatariria kaingi ni makona kitumi kiria giratuma mundu age mwana no ikorwo ni we thina ucio kana no muthuri no mothe ndungimenya utaukite guthimo na kaingi uria nyonete ni andu amwe mendaga guthii chemist makanjia kuheo dawa ringi dawa cia gutuma matumbe moime ovulation na ki kana guthii kunywa dawa cia habo no ndari amenya ni thina uriku koguo rimwe handu akwagira mundu athiaga thuka makiria na ni twendaga ungikorwo ina thina ucio ona ndagitari tia gwitigira muone mwaranirie akwire uria wagirirwo ni gwika tondu o mundu ethina ti mathina ti undu umwe na mundu ndahanaine no ri ungi koguo ndwagirwo ni gwika uria muratagwa areka tondu niguo nyona makiuga mwendererirwo njike ona ni gwika u aca uka kwi ndagitari mwaranirie thimo na ni uguteitheka kaingi nyona kwaga ciana ni kugia andu tuma andu matuike desperate na very depressed kwani mundu akaigua ndarenda undu no ngwiciria ni undu wa kwaga gukorwo atekumenya kana ateku seek the right information niwe igwira ani gatho muno makiria ati ndagitari Karanja kuma Santa Mona ratwerethera ati ti thina ungitura naguo no hote kurigitwo na nigetha murore nigetha turehe ciana nithi kwirago gima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga ndujitikagie ndakwira uguo matondu fiu andu ingi ni mathiaga barabara utuko ono gikora raini thini wa mathibitari andu amakoragwo magetha kirathimo kiega kia umugima mwega wa mwiri utiri mundu ngenda gukagira kiriniki o muthenya utiri mundu ngenda gukagirira kunywaga ndawa muthenya ici ciothe tucaragio tongo uyu witagwo ugima mwega wa mwiri ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Nĩ thaa ĩmwe na hĩtũkĩtie ndagĩka 34 na mbere ya tuthiĩte mwena ũcio ũngĩ kana mwena ũrĩa ũngĩ
nigukorwo ngigwethera njira njega ya uria tukwaria ciegie ciama ngano cingihire muno ciama iria irarugurio muthenya wa ira ndirinyo nigwenda gutha muthuri ugwitwo Charles ina uye nyumba nikumaka kiuria kana negotiga iria thuria theru taria nderonire kĩroto-inĩ ndĩrorotete ũingai umai mũcaka mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Kwa ndironire Firauni atumanite matura mothe magikuyu akaiga tukengeta turi tucarie tuothe na turagwo umai mucoke mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndirona makũmbĩ magĩcinwo marĩa gĩkũyũ igaga mũthithũ wa magetha nĩguo gĩng'aragu ndakahota kũgitĩra mahiũ umai mũcoke mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndirona airetu na tumia makenyitwo na hinya nĩ mbũtũ cia Firauni nĩguo moende maciare ngenge ciĩna thakame ya nĩra ciake umai mũcoke mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndirona mĩgũnda tũrĩmaga ĩrĩa yatheteinĩirwo nĩ guka wa kĩgotho Firauni agĩtũrutũrũra kĩgayagĩra mbũtũ ciake umai mũcoke mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndirona Firauni agĩtaĩra taũni iria ciana citaingĩthiĩ gĩthũkũmo ndirona gĩkũyũ tacokanĩrĩria icagi-inĩ iria cia tene umai mũcoke mokoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Aya nĩ ngwethanaga na Charles no reke nyambe njigue mũthikĩrĩria wĩ haha ũrĩa kuga. Halo. Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Mwega mũno. Ndona ũkiuga kaũndũ haha message-inĩ. Na ndona ta atĩ ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũguo tũronire Nyoro eka Hawaii. Nini ndironire uriaria wega ndi Nyoro. Yes. Na kamuthikiririe kuma na rari na a very good conversation. Ni ari mega fio.
na undu uria urangenirie ni ati gutiri na wagi wa atongoria kwina andu ega mararia maundu mega ungithikiriria uria araririe uhoro wa education akirelate na kuria gwao Kiharu akauga at least mundu wa dini arihaga 500 na tikumugathiririe tona ndikimwe personally akauga nyamu yo no iko itagwo ripple effect bururi mugima no ukinya handu ta hau kore ogutiri mwana wa ndi urariha cukuru akauga education fund no iconsolidate yo the national ya county ake wa the health ese makali uhoro wa health insurance akauga tutidega tukiruta NSSF besa sigeterera mundu akure akauga besa no iconsolidate health ifando wega fiu nigetha andu mundu agakorwo ni walk in walk out ugakorwo wi muthondeke na maundu maingi no arikia ndathi social media maundu maria ndirakorire ndiramakire muno gukora Wanjiku ndari arakinya handu ha gwitikira mutongoria mwega ugakora mundu ni aranoga gwiciria ati there is the right person no ngirora taru uria ndindi araririe possibilities ya gukorwo na mundu tocio thiini wa bururi ni nini muno na I believe kwi andu aingi ega take no ni gukira makirega ni undu wa reception ile taru ndeto yake uguo eroirwo yothe andu aingi marokirire na ndeto ni mul kaniki ni gutumwa tumitwo ni hurubaro ni hurubaro agaka hurubaro kanini Kenyans matire metikira no gukorwo na mutongoria mwega na twina gathabari kanene je tondu agikorwo twaheo chance ya guthura the right person na mundu ucio aria twaje nginya question ararutire ku mbia cia media na araria maundu maria mega ma bururi maria gutindega tukinegena ma githomo arametire the social aspect ya muturire ma githomo na ma health maundu maria magiaga andu icagi-ini no ni ukuona after andu magiukira kuga mundu ucio ni ruto mundu ucio atumito kai tukaruta mutongoria mwega ku kai twiciragia umaga ku no atirire muthuri President William Ruto agithurwo 2022 ri ni uririkanaga hindi athiete gwicira kwari Kasarani hindi anyuaga maĩ andu makahura makofi githi ndakiri na maundu mega muno aragia horo wa bottom up economy akari horo wa mutumia ari huraga thimu diaper na ki na maundu macio mothe President ule ko Ruto thaicire ari na history ona ndiga ni ati tweciragia andu tukimuthura to ni ndamuhete kura wale na history yake akorwo atekite wega kuma hindi ya ministry ya agriculture ndirikanaga kuri andu maugaga iligulwa mahindi iligulwa yo atongoretie the only thing yakuhiririe gukorwo nerekaga ni nyamu arehete ya double entry ya nduguka wa wikara mwako mwe githomo ndacokire kuigua he pesa aharakishaga nigetha ciumage icio ni ndeto itangihota kuheana na uigiriru no ni kuonania twari na chance ya kuona uyu tu president mwega ndie niki twahingitwo maitho but now twi haha na ndindi nyoro mundu turona practically mundu ni ekite kwa wega araugire hatiri cukuru itari kabro kwao hatiri cukuru itari finishing wega ciana competition ya private na ndi iguru nona mundu ucio at least ni tuonetio signs nona signal iria uraheo this is a good leader ru president tu ari na manifesto on paper uyu enayo on the ground practicality ya maundu maria araria me on the ground na kale nginya uhoro wa ECD na kauga ni function devolved na kauga ni watho ugucenjio kidogo na actually ndiraragia na murata wako ukoragwo Mombasa arutaga wira na nyamu ino ya Council of Governors akauga na ugu araririe about ECD ino ya nathari ECD is a good concept ECD is a good concept no nai tutingihota gucompare maoni ma dede ma Ruto na kwanza dede ni araigire it's not a manifesto araigire is something he has tried something he has sat down with heads of schools maundu aikarite thia korora bururi mugima kona na maundu doable ni ndiratikire worried by the ages I think so wikara miaka ingi 60 miaka 60 yake ya gukona mutongoria mwega angikorwo ni tuona uyu araria wega na tutiramwenda ri
turenda mundu wa guka gutwira yani mundu wa guka kugiriria na gutuhe ngano cia marimo agikorwo ni ukuruma Ruto we niwe mutongoria mwega nona ina umenye kuma Raila kwa tutire na punching bag ya politics yes tu punching bag ile tigarete ni Ruto ukorwo ni ukuruma Ruto mahuru no gugige horo no gugihota kuhota you get it so we wathikiriria maundu macio make urauga ni turane na mutongoria no ni turamuluzire ni tondu wa meciria maitu gukorwo matari mandanduku makiria correct ni no jugo na ndo ndingi ni blame hariyo ono gikiuge either akenya matitikitie na gukorwo na mutongoria mwega ndĩrona tarĩhe hĩndĩ wanjĩtie nyamũ cia mĩbira no aririkana no kwĩndwo cicokie nĩ ũririkana ũrĩa andũ manjĩtie kuga atĩ nĩndĩrarũgama itĩ ici andũ matibirivaga kwĩ mũndũ mwega itũũra ũngĩkorwo akĩruta maũndũ devoid of politics yes no njuge ũndũ ũyũ Kenya nĩgetha ũkorwo ũthurĩtwo wĩ mũtongoria mwega no mũhaka ũkorwo na kaũteti dikĩ no gutara atongoria riega mundu agakorwo politically smart nĩgetha tutigakiluzagia tutie atongoria ciega hĩndĩ ciothe tondũ ĩyo nĩ mbegũ ya ũtongoria tũrenda kumbĩka na ndire mũndũ wa kĩbiro no ũngĩrora haraihu rĩ yes nĩgũgakorwo na number of changes nĩgũgakorwo na andũ nĩ makahagania magego tondũ ũngĩkorwo campaign ndĩrĩ na foundation yes andũ no mũhaka makauga mbu kidogo after election angĩkorwo ntwate ndĩndĩ ũtarĩre mĩaka 60 you are lucky uguo kwina any other African country ikoretwe gika wega in terms of uteti in terms of maundu maria ndaiguire magwetwo ma muthingi kana manufacturing kana tourism kana maundu megie minerals kana maundu megie mbeu njithi kana maundu megie debt kindu gigwitwo national debt kwi bururi wa Africa uhotete gukorwo ugikinyaniria maundu macio egure prolita wa Rwanda ni dera taku prolita wa Rwanda ri yes ni kuletwo gika wega especially on education na Kagame aingirari na akigirire na njira ni to understand wega ri yes aingirire dictator metagwo benevolent dictator go guteithia prolita na ni okire na idea ya kuga tigucoka kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo no mũhaka mwana wothe athiĩ cukuru no mũhaka tũnine ũrimũ nĩgetha ona tũkĩdiscuss okorwo nĩ policies na nĩwona kũndũ kũu kwĩ kuma hĩndĩ ya genocide rĩ population ĩrĩa nene kũu nĩ andũ young nĩ atongoririe bũrũri ũcio na akiuga Rwanda ũhoro wa education ũheo kipaumbele na gĩũka na policy yetagwo yari ya vision 2050 ya 2060 ya go Vietnam yokire na nyamo ya 2050 yari na maundu ta ya yani amebesite no horo wa economy health education governance na anti corruption horo wa cleanliness niguo kau ni kuhatagwo maundu ma national unity na reconciliation ani henya mudero iria keri horo wa technology na innovation akiuga there's no way to get a good progress in health agikorwo tutiri na clean source of energy na reliable technology yes no yes aki invest heavily na investment na aki invest heavily na ICT nigetha indo icio ciothe ikorwo ithiĩte wega niĩ no njuge bũrũri wa Rwanda I think nĩguo wagĩrĩirwo kũheo ũkorwo wĩ tarĩ no ũrĩa andũ meroragĩra Kikuyu makona tarĩ model constituency Kenya Rwanda is almost the model country in Africa nona he mundu wa South Africa wetagwo na ndiye niki ateire thaha etagwo Julius Malema okay kana nyamwire ya economic freedom fighters asa agikorwo aikaria bũrũri matiri economically free ona politically matigatuĩka free yes so nĩkĩo ũrona nginya hĩndĩ ya goons tarĩu ũngĩthiĩ Rwanda gũtikoragwo ũhoro ũcio wa goons no ũrigwo nĩ atĩa marauga tondũ
itaru ugu dakuru horo wa economic development ni arehire maundu ma kubuild horo wa export nona yes uri uge beso na maundu ta mauri ni guthi na mbere wega alu uri aturorete Jeff ai ni dinono theri na hihi na kiuria kimwe tu andu aria hihi maranegena uhoro wa kuga ni project kana kuga mundu ucio ni Red Wheelbarrow kana whatever ri hihi ugika analysis yaku uronire tari age riku ni andu ethi ni andu maikagitie tumiaka kana ni naku unfortunately ni andu young na he mwataka MC alimuruisi etago masharia ene dutrali rajera gutire andu abirivete gutire andu metago Gen Z odo Gen Z arĩa ngĩciria nĩo mangĩteithia bũrũri rĩrĩa mathiaga maandamano na kĩrĩ macokire mũciĩ to their tribal cocoons andũ arĩa maranegenire nĩ arĩa mangĩkorwo me beneficiaries angĩteithia ndĩndĩ araririe nĩ ũmwe wao no nĩ ndinanegena nĩ ũmwe wao nake nĩ ndĩrona haha thiĩte rĩ haha ũgauga rĩ ndĩrateithia mami nĩ ĩrateithia ndĩrateithia cucu nĩ ĩrateithia so it is unfortunate that andũ young andũ kuma 20 gũthiĩ mĩaka 40 20 to 40 acio nĩ andũ arĩa ndĩronire magĩcomplain makiugaga ndĩndĩ nĩ mũũru ndĩndĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ kũheo mbeca ahetwo ũngĩona mũndũ ĩnji yaku gĩ question atĩ aruta kũ mbeca ciaku ya media stations rĩ Zido kwena hau hena gathina mundu ucio agirwo gukorwo agisupport such a vision nona na andu young na magirirwo makorwo mena mwerekero ũngĩ wa woni wa maundu hindi ciothe waregana na mundu uria urabelieve nake ati ugetwo mul not always the case Thank you very much ntondu wa gutuhurira na niguiga kana mbaga ku ni ndigwitaga ni ndona ta wina kaundu kangi kegega. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Thaa imwe na ndagika 51 reke nyambe nguririkania ati bengi ya Equity ikoragwo ikinyitirira ahũria biashara na inyitagira ahũria biashara aria tugaga twitaga SME aria makoragwo mari muhari-ini wa mbere gucenjia mwikire wa maundu guku Kenya. Hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwarithia biashara yaku na gũkũria biashara yaku nĩ ũbataraga mũndũ ũrĩa gũkũnyitĩrĩra kĩmbeca na nĩkĩo we wĩ SME ũkwenda gũkorwo wĩna mbia ũhote gũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca ũkĩrĩhwo ũkĩrĩhana na ningĩ ũgakorwo wĩna mĩeke ya thoko na to ũguo tu biashara yaku ĩgakorwo ĩgĩthiĩ wega no ũgunĩke na mbeca no ũgunĩke na mataro na trainings. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi ya Equity nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo wĩna unsecured working capital business loan ya nginya ciringi bilioni mwe import duty financing nginya shiringi milioni 10 LPO financing nginya shiringi milioni 10 invoice discounting ya shiringi milioni 10 insurance premium financing ya shiringi milioni 10 digital banking and payment solutions tumugaga pay with Equity Equity online for business agency banking na maundu ma treasury na foreign exchange solutions easy kana easy FX maundu magakorwo mari mega toguo tumuthikiriria ungienda maundu megi networking training na mathoko wi muroboye na njira njega hihi maundu macio mothe waigua uranyitirĩrwo kĩbiashara nĩ Equity ri ungiuga atia kwitukira 22989 branch ugutwira branch ĩrĩa ũkoragwo kana uthi harĩa branch ĩrĩa ũkoragwo kana wandike kiugo SME kuri namba SME ifataro rĩa kuria mbeca branch yaku utume kuri 24990 nigetha hote gukorwo kiambiriria reke twambe tuthie mwena ũrĩa ũngĩ tunyitanĩra na muheo maina nigetha tuigue ngoro ya wonjoria tugicokereria wena unjikire message ya Equity kwitukira 22989 ni atia hihi waigua iguru rĩgiĩ we ũraruta biashara na ũrĩa ũngĩteithĩka nayo. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko matheire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria.
Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA nĩ rugĩte nĩ rũretha thoko makĩria macani ma gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njeru augĩte matacũkĩtie makinya macio kumana gũthiĩ na mbere gũkundera kwa thoko ya cai thĩinĩ wa mabũrũri mamwe gũcũngĩrĩra mbeca iria arĩmi marona gũcoka thĩ. We are hopeful that as we push to get more and better markets, prices will still be improved. There may be different views on how the tea industry should be managed and reformed, and we are prepared to engage constructively on all genuine proposals that improve farmers' returns. Njeru augĩte maratanya kuongerera ikiro cia cai ũrĩa arĩmi maragetha mbere ya mendetie nĩguo na mbeca iria marĩonaga ciongerereke. Gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna makĩria ya arĩmi a gĩkĩro kĩnini ya cai 600,000. Generally, we have improved on the absorption, but price-wise, more so in the east of Rift, because of their premium product, prices have gone down. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma matũra ma Shakahora, Chakama na Bombi thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ monete ũguni mũnene wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Oni thutha wa matũra macio gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ riũa inene, ũndũ ũrĩa ũracũngagĩrĩra ng'aragu mwena ũcio. Arĩmi acio mararĩma mbembe na itũngũrũ gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ, kũrĩa marakinyia magetha ona tani 7 harĩ oro ĩka. Eneo haya wametegemea mradi na kila mmoja amefaulu ama amefaidi juu ya mradi. Mimi ningependa mradi uongezeke zaidi, zidi kupanuka ili watu waendelee kujiongeza kimaisha. Upande wa kilimo kuna vitu vya nimejifunza, kuna ukipanda kuna ile ya kuwa unaweka madawa. Juu sisi tulikuwa tukipanda tunaacha hivyo mara mahindi yanaliwa na mabuu. Eric Kimathi mũrũgamĩrĩri wa Ngirinyumba tabarĩra rungu rwa ũrĩmi wa maĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngara na Kulalu augĩte mũbango-inĩ ũkũrehe kĩonia kĩa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Currently we are having almost like 1,800 people working under us, which our main labor comes from surrounding us. So everything here which is being harvested, it's really going to our locals. We are not exporting anything. We are growing food for our country, majorly on cereals and vegetables. For the cereals, we are doing maize, both seed and commercial. For the seed maize, we have 275 hectares currently, and many other crops as cassava. Also for food, we are processing starch. Na mashino matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa 2 itigarĩtie oro ndagĩka 4 mũthikĩrĩria, karibu sana. Ndakũria kĩũria tũikĩrie moja kwa moja kũrĩa gwa 22989 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo twĩ hamwe nawe. Nĩgũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa kwa Airtel Money umenye gũkũ nĩ kwega. No reke twambe tũgeithie mũgeni witũ ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes sir. Thank you muno Jeff. Ndunakĩmera mũgeni nũ? Mheshimiwa nĩ John Kagucia. Nĩraitharaithi uni introduce ite. Kana handũ hawe yugĩte. Handũ hande yugĩte. Okay, reke njokere wega. Mũthĩ tuna Mheshimiwa John Kagucia ũrĩa wĩragwo nĩ Subaru 15. Gũkũ karibu sana. Thank you muno. Thank you muno mũthikĩrĩria. Ndakena nĩ gũka kũnyitana hamwe nawe rĩngĩ thĩinĩ wa Inoro FM kwa Jeff Kuria na tũtirigaine Jeff. Nĩ wandaire mũnene. Tũtirigaine. Ngwĩra ũkũ mũndũ dada ndũngĩokĩra mũthenya mũkĩra ũka ũingĩrĩte. Aca, no nginya wĩtwo. No nginya wĩtwo. Gũkũ gũkagwo na marũa tondũ ndũĩ no kũmũthikĩria ndamenyaga. Ona kũingĩra harĩa gate-inĩ ũkĩingĩra no nginya rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩnengeranĩtwo hau. Na rĩkorwo rĩmenyetwo no nengeranire na rĩgacaĩnwo. Otherwise ona kũingĩra harĩa gate-inĩ ndũngĩingĩra. Nĩ thĩna. Na nĩkĩo wonire hau niho ndahonokagĩra. To mĩkoro rĩa okete kũngĩra gũkũ nuona rĩu ndĩngĩakĩrire harĩa gate tondũ gate ĩrĩa yanyu nĩ yacitagwo gate cia kĩgera. Ya gate ikoragwo hingĩtwo na macini. Nĩ iria cia gũslide hinyagwo na remote ĩkambia gũslide na mwena. So hau no twakĩhonokagĩra. So ndingĩkĩrehe gũkũ itarĩ mwĩte na rĩu kũguo rĩrĩa ũranjĩtire nĩ wakĩona ndagĩũka. Na nĩ wĩndikĩraga mwĩto waku. Tondũ nĩ ngenaga mũno tũgĩũka kwaranĩria na mũthikĩrĩria witũ. Na nĩ tũkoretwo nawe ya harĩ makĩria ya mĩaka 10. Nĩ ma. Mathire. Kuma 2016. Yes. Rĩu nĩ mĩaka 10 twaranagĩria na mũthikĩrĩria. Na thikũ ici nĩ tũgĩthianga tondũ tũkĩambĩrĩria twaragio na mũthikĩrĩria no rĩu thikũ ici twaragia na mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Nĩ ma.
tondu ni urakiona no turakioywo ni kamera na andu aria mari nja ya bururi maratwirorera na aria mari thiini wa bururi aria marenda kwionera thiini wa Facebook aria marenda kwionera thiini wa YouTube othe magakorwo makiona ni advancement iyo ni kwisha tugithiite na mbere makiria ni ndira kugeithia andu othe athikiriria itu othe a Kenya haria maruma mundu othe uraigwa ruga itu na pia gakigeithia athikiriria itu aria matuthikiririe kuma kura mukurwa-ini ndamacokeria ngatho o ringi ndemeraga acio nio my bosses nio mahete wira nio manyandikite na nio jaragiriria na nio ndetagira ongigitatagira Kenya ari angi koguo ni ndira kumageithia na ndemere tukiri hamwe rucini rwa muthi rauma ne gucoka thio kura wa munyoro muthi twina mucemanio wa MP na atongoria kuma kuria Ukambani aria Wiper na atongoria angi kuma kuu ni maroka kugeithia wa munyoro na koguo tuko tukimamukira kuria tuko twina mucemanio nao kiroko kio muthi na twarikia ntu ucoka tuko twina micemanio ingi tatu minene muno kuria Nyeri tuko twina mucemanio kuria Mathira Karatina na tucoka tukorwo na mucemanio ingi wa kuhingura wabici haria Gatitu na tucoke tukorwo twina mucemanio ungi kuria Nyeri town na iyo ikorwo ri micemanio minene na andu angi ni maranjuria na Rigiji araka kuhitukira mukurwa-ini niki ngamera umuthi arathie constituency igire arathie Mathira na athie Nyeri town no egucoka agiuke muthenya wa guthie Tetu muthenya wa guthie mukurwa-ini na muthenya wa guthie Uthaya tondu ni muyi wega ihinda ritari kuraihu pia ni arathiete Kieni ni anari Kieni riguo ni akava constituency thatu egucoka huruke ni aguthie Icera kidogo next week au maicera riria agacoka mweri wa kenda riu ni tukabanga icera ria guka mukurwa-ini na tondu ni njue ni arariria andu ingi mukurwa-ini ndirathiurukira mukurwa-ini ciumia igiri ngiandikithia ciana thiini wa mubango wa irio cia cukuru turamandikithirie ciumia igiri na ni ndiracemanirie na aciari 14,000 one on one ara turaragia nao na gutire muciari ono mwe Rigiji atanariria his excellency koguo na ni arama promisire ni eguka na koguo andu itu mutigakona thina mutigakona wasiwasi ni tugukorwo tukirehe Rigiji thiini wa mashinani na ndikimuririkanagie kirima ni kimwe kiama ni kimwe mutongoria ni umwe kiama ni DCP mutongoria ni Rigiji kirima giticenjetie. Thank you very much. Riu ni thaa igiri cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina tucoka tuikare thi na Mheshimiwa John Kagucia mubunge wa kuria mukurwa-ini agitwira maundu ria maikarite maundu megie hate speech na maundu mangi ta macio na horona wegie kirimo guo kuratwikane kimwe no kuratwikane kuri mathire na kia east na west ni tukuigwa kana no kimwe kana mutongoria ni umwe kana gukira maundu maingi horo wegie Ndindi ku launch kiama giake na maundu macio ni maingi muno mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega itha-ini riri turi ria thaa igiri ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM maya ni mohoro ma itha riri na njira ya matemo twambiririe kuria uteti-ini na uteti wa kirima ni uthiite na mbere ugicenjagia na njira nene na gwikira hinya mwaho wa mung'ethaniro kumana na maumirira ma githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau mweri muthiru na mweri umwe thutha wa maumirira macio aikia kura ingi maroiga kihuokanio kiu kihota guthie na mbere nginyagia hindi ithurano cia mwaka uyu ngiuroka iria thiriti ya mwathirikari maroria Kenya magathurana kuringana na mithingi ya cioneki no ti uteti wa ciama tore turamenyithio ni mwandiki witu kuria mwena wa Nyandarua niwe Simon Ngure.
Kwanĩrĩrwo gwa Sami Douglas Kamau Wawerũ ta mũmbunge mwerũ wa Olkalau nĩ ũndũ wacenjirie ũteti wa kĩrĩma na kĩbũrũri na njĩra nene. Kĩama kĩa DCP gĩkĩrikĩria mĩri yakĩo kĩrĩma-inĩ, nao ambunge a kĩrĩma arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩonekana ta akunyanĩri na amwe ao kwamũkwo nĩ mũingĩ. Nĩ kwĩigĩte na ngiraũndi ĩrauga tũkĩte kũhata, ũguo tũrekire karaũrĩ hatarĩ ũndũ ta nganja. Gĩkĩ nĩkĩo rũhuho na gĩgũka kĩhatĩte arĩa othe me thirikari-inĩ tũigĩrĩre andũ angĩ. Ũndũ ũyũ waya gũtũma ũteti wĩgariũre na njĩra citiganĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Ũyũ arĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Ndung'u wa Ngenye. Andũ a Karaũ maratuire matua na marakara maingĩ mũno, na nĩkĩo ũronire macagũra kĩama kĩa DCP nigetha mapanish President Ruto. Rekei tũtigae gũtua matua nĩ ũndũ wa marakara, tondũ no twage kwatua matua ningĩ tũgacoka kwĩrira nĩma nĩ mũratuire itua. Rekei tũcagũrage atongoria nĩ ũndũ ũrĩa mangĩhota gũtwĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa marũgamĩte nakĩo kana kĩama kĩrĩa matarũgamĩte nakĩo. Ona no one tũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka andũ magĩtua matua ningĩ ona marakara wahota kuona kĩrĩma gĩgĩatũkana rita rĩa mbere. Mũingĩ mwena wake na Ngobu ugĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ andũ marĩ na uge mũnene harĩ ũteti wa kĩrĩma na bũrũri-inĩ, na ũguo kũmerekeria irumi nĩ ũndũ ũngĩtũma kura cia President William Ruto cihũrũrũke makĩria Gĩkũyũ-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ John Kimama. No kĩrĩa ingĩenda kwĩra Samuel William Ruto atigane na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twĩna mabũrũri wa Kenya ndwacagũrire cionje cia meciria. Ũrakorire Mũgĩkũyũ ombĩtwo nĩ Ngai ũkĩũmbwo. Nĩwoire rũhiũ ũtwarithie arekwo ahurũke na ahurũke ndegũcoka wabici. Mũndũ wothe mũtongoria ũthurĩtwo aremwo nĩ gũtungatĩra andũ, matua ma Wanjikũ ũmũthĩ nĩ gũthura mũndũ wa gũtungatĩra andũ, mũkũingatwo mburuguto na mũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno cianyu na nĩ gũthĩna mũgathĩna no mũkainũkio nĩ Wanjikũ. Ona kũhana ũguo kũrĩ na muonere ngũrani wa ũrĩa magathurana hatarĩ kũrora mĩthingi ya ciama. Amarĩtwa njĩtagwo Mahĩa, nĩ niĩ chairman wa Ndudisa sub county ya Olkalau. No tũgacoka tũuga 2027 ciaca cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciratemire njĩra tondũ gũgathio na ũrĩa kũrekirwo gũkũ Karau. Tũkauga ateti marekwo meke ciaca ciao njĩra ĩrĩa ĩna thayũ. 2027 tũkarora mũteti kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte no ti kũringana na mũrengo ũrĩa arĩ. We woka wĩna kĩama kĩrĩa ũgoka nakĩo kana nĩ kĩrĩa kĩrendwo kana nĩ kĩrĩa gĩtarendwo, bata nĩ ũkorwo nĩrutĩire mũingĩ wĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu, na nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩkũyũ nĩ maiyũkĩtie itemi rĩa gũtongoria mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ meyumĩrĩtie thutha wa aruna ao mahinga 10 kũragwo nĩ njohi icio ngananie matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire honge cia ũgitĩri kwĩranĩra atĩ nĩ ikũng'ethanĩra na njĩra nene na ene irabu iria irekwĩrwo gũkorwo ikĩendia njohi cia Gĩkũyũ. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki, mwandĩki witũ kũu mwena wa Kiambu, agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Andũ anyinyi arĩa amwe nĩ anyui na ahũthĩri a njohi cia ndũgũgio nĩ marũrũnganĩte Kikuyu na gũkaya mateithio nĩguo mehererio njohi cia kũhuananio ona kana iria marekũwa cirathondekerwo mĩkĩra-inĩ. Tunataka tukunywe pombe yenye hata kani keki unakunywa vizuri na ikuwe mpaka na license. Hii pombe imeharibu vijana wetu. Hata huyo mwenye amekufa juzi ni kijana wa 10 sasa kukufa kwa hii club bado. Tiresi Agateresia, agajeimuva, ati agajabu, agataifa, agagatoi. Njohi yothe ninwo Gĩkũyũ andũ mahonoka rũmĩrĩrwo njohi ninwo biũ. Marũrũnganĩte thutha wa ũmwe wao gũkua arĩ kĩrabu kĩmwe Kikuyu, rĩu makĩenda thirikari kũigĩrĩrĩka na kũhukia njohi ici cia ndũgũgio. So tunaomba tusaidiwe pombe ise. Madhara ile imeka ni kuua watu. Unakunywa leo unaenda kukufia kwa nyumba, hata ukufia hapa. Pombe haramu hakuna kuuzwa huku Kikuyu. Hata si Kikuyu tu peke yake, uko kwingineko. Pombe haramu hatuitaki. Pombe ambayo inatengenezwa kwa nyumba, hiyo hatuitaki. Ona gũtuĩka amwe a arĩa mendagia njohi ici nĩ maikĩtio ngono, OCS wa Kikuyu Meshak Murwa amahete mwĩhoko wa atĩ honge iria ithũrimaga wagĩrĩru wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ na ikenderio mũingĩ nĩ igũtabania mũngũrũrio wa kũhukia njohi. Ameshikana mkono hii pombe tufanye nini? Mtu kama anafungua baa wametupeleka kotini, mimi hospitali na DCC wanasema ati
tukawafungia nini? Sasa leo ana operate ana legal license. Bara ino ya kuhurana na wendia wa njohi cia ndugugio riu ni itikitwo ni ikundi ngurani matura-ini, atumia makiugiriria makiria riu metereire itacokia ria thirikari. Riu tukwenda watho rumirirwo njohi ininwo biu aikoti njohi ina license njohi njega njohi ithire handu-ini ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muregakirwo darega yakihetwo tutige guthiururuka gietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuamukira karibu na wewe thimu-ini yaku tasikiza tune. Hura *811 401#. Kuamukira karibu na wewe thimu-ini yaku tasikiza tune. Hura *811 401#. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iranyithia na matumbi citarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori.
mundu ari araji aiguaga nogereire na akaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta no gugukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagetigithia tondu ni mwago na mikwekwe okirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndũngĩwĩtigithia Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe haya basi twathiĩ rĩu moja kwa moja nginya korea kwa Airtel Money Cinnamon Kushow ene umenyaga gutiri kindu githumburaga mundu ta kindu gigwitwo transaction fees wariha mundu wa bodaboda watinio wariha mama mboga watinio wariha TV watinio waruta besha fegi wekira thimu-ini watinio guku kwa Airtel Money tutuma besha kuma kwa Airtel to Airtel free gutuma besha kuri network yothe free gutuma besha kana kuriha gutumira pay bill ne free na toguo tu no gutumira till kana buy goods ne free ugenda kumenya maundu maya ni mega hinya star 334 hash nigino utumire my Airtel app na no utumire my kana Airtel Money na nigino tukoragwo na agents guothe bururi-ini na no transfer besha kuma fegi ginya kwa Airtel Money no ririkane ni uracoko gacokerio gicunji kia 50 hari igana gia transaction fees iria wakorwo kihutha muthikiriria turauga atiriri angikorwo no wende kuhuthia mwikira wa maundu angikorwo ndukwenda kuigua karuo karia mundu aiguaga akihuthira besha gutuma besha muthikiriria guku kwa Airtel Money tunarudisha chapa hau thini wa thimu yaku kuriha school fees gutuma besha kuri family kuriha pay bill na maundu mangi ta macio muthikiriria toguo tutiga gutinda ugiteanga besha cia transaction fee wina Airtel Money we murubuye na njira ria njega na ne hau tukire muthikiriria nikio turauga Cinnamon na Kushow hinya star 334 hash no hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu riu tunyite ugeni once again mubunge wa kure mukoro-ini John Kagusha kwero ate ni kwega fiu mutikugithanĩtie na muheni ni twokiarĩtie karibu sana muhesh niguo bwana muheru ndu tukugithanĩtie na muheru ndo ma studio ri ĩngĩ ndo anaingira riu studio itu kabisa na koguo naga guthomera news ni kia no nginya athomere kuria thĩ iyo riu witagwo newsroom hau niho meciria ma news mathugundagirwo ira ni newsroom ira nao ni ndui main studio heno tiganu munene Lu ne ka screen uko na haraka agwa news nende gutembesa hau o to ria riri guka homo the nionire woka na ngari wa na ngari ya Kagusha ndire namba kuma tene ndikona namba riko ukire tene nigugucenjirie studio but karibu sana no riu weto ni uko na ofisi ya CDF kuria ri no transaction biashara cia bunge ku ngito nginya uthie bunge ndamba kunyitwo ni hau ndiranirĩrwo guku ni muhia ndamenya ndeto cia ngari cia ndũngĩgĩrwo kana nĩ mararĩkia kũgĩra ndũngĩgĩrwo karibu niki kiratuma uingĩrĩre maundu makwa ma security muhia niki kiratuma unyanĩrĩre Kenya yothe maundu ma mibango ya security ndũngĩ arĩu thaa ici kwanja maigua twĩ nawe rĩ nĩ wecu bado icio kũ irĩ nyingĩ mũno on a serious note muthenya wa ira ndirerirwo ningĩ ndirethwo rĩngĩ ndirahũrĩrwo thimũ ira hwainĩ nĩ andũ angĩ nao maranjĩra nĩ maranjetha nao marenda kũnyita nĩkĩ ona maranjĩra nĩ maratũmĩte ma DCI mao maranjaga warĩtie rĩngĩ ona ũkĩaria ndũ ngĩaragio mũthenya kwaria njaragio mũthenya no ndũ irakenyithwo nĩ kwaria bana nĩ kũgio tũragio riu kuratwikanga kura ndathitangirwo ri igoti riu ritirathiĩ narua ndũ ndire ndathitangwo actually ndire tuoya plea thĩinĩ igoti rĩa twatwarirwo tondu ona jaji ari ona thĩna na guthitanga na maundu nake arona matire na njĩra riu mundu gwitwo William Ruto no aranjetha rĩngĩ anyite nigetha riu thitangwo ningĩ igoti-inĩ rĩngĩ okay riu koguo nĩ marenda guthitanga magoti-inĩ maingĩ ora kũngĩhotekeka koguo mugiikara mukinduragira kuria nja kana macubaro ni mokire na muhia nayo tige kwanĩrĩra ũrĩa nyingĩrire gũkũ
Mekuona. Otherwise ni wore nyumia kugethunga. Niko kumagaria mheshimiwa. So no it's true. The adwacio ni marenda gutugia muno. Yes. Maratuhura kuria jamishamani-ini, magatuhura na goons, magacoka ningi rira tutari mishamani-ini magakorwo magitwetha na borithi ciao cia black cover iria ciohetwo thio na magatunyarira. Okay. Na ndirenda kuria William Ruto niki aranjuria. Na ndirenda kumuria iki maranjuria. Tondu ora ni marakiuga rita ndirathoma ha ngatheti-ini ino ya Standard gona makiuria why is Kaluma still free? Police face double standards questions. Yes. Ginyagio muthi Kaluma ndari aranyitwo na Kaluma ni muramenya araririe miario ya gucocera. Twi hamwe ginya hau na arauga andu mathie mavamie mathie mavamire andu aria matara support William Ruto na arauga andu aria maroka na andu alinda mwananchi mathie mahitwo na mahurwo. Yes. Na aracoka araheana warning thiini wa mikawa yothe kuria andu acio alinda mwananchi mangeingira. Aracoka hindi akiheana uguo ri arari batoni-ini ya kubanga arari na batoni ya kubanga maundu macio. Koguo na ke wakiri tugaga kana ke watho tugaga mensrea mauni meshiria na maithugunda magwika uru na ni hari kindu kingi nako twitana githungu actors rare. Actors rare nao ni gwika giko gya kuhingia methugunda macio ma haro. Riu we Kaluma to gwithugundete aracokire arahingia methugunda macio na mubango cio arekire wa gwita imwana cihurite gwake aramariria na aramariria na njira kari na maracoka no marathi maroya ikinya marathi marathukangia mikawa yene marahura andu marahinga barabara bloko 8 maracoka ningi maroraga andu ake na marahura nginyagia borithi na mwara marahura borithi ri ni goons ciandikitwo ni thirikari ri ta borithi na kwe muborithi onarona acuhiririe ngari handu nona ngari ya Babu Owino araikirio ngari-ini warahithwo hau ahuritwo muno kahurwo ihiga nginyagia akaiba kiongo na njira nene na thunguri. Until now Kaluma gutire mundu muhutite gutire mundu munyitite. Ni muraririkana mundu wetagwo Jahid mundu gwetwo Zahil Jihada MP nake ni ria eriga kubangira andu aya alinda mwananchi makihurwo muno na magicoka ningi makiuragirwo andu eri muthenya ucio na ni kindu 2 or 3 weeks ago na maroraga andu eri na andu acio monekire makiruta wira ni kahuti na borithi. Unfortunately darere marutaga wira nginyagia na borithi ciana ya uniform na borithi tari na uniform. Agicoka ningi agithia akiaria miario miuru muno na akiuga andu acio ni kumarikiria na akiuga matikanonwo kuu ringi. Mundu ucio nderanyitwo nginyagia muthenya wa muthi na ndoretio akiuria. Ni turi na mundu wetagwo Arama last weekend turathie kuria Naikuru West andu etagwo Captain Bwa aratwoheria arahura ngari citu na aragutha nginyagia ngari ya munene ya rigiji-ini arahurwo nginyagia rithathi na thutha ucio gutire mundu ramuriria kiuria na we mwene ni ararugamire na aranire arauga gwake ndegwitikiria andu acio arameta kabira mathi gwake riu arauga yo ni zone yake na ndegwitikiria na ona arikia kwanirira uguo na kuga uguo wothe ri na araria hateful speech nyingi muno ri nginyagia uguo turaria thaici gutire mundu uramunyita ndari mundu uramuria kiuria mundu gwetwo Adan Duale nake araria maundu makuhurithania nduriri na araruma ruriri rwa Gikuyu na njira njuru muno o kundu nginya arakinyire kumeta hitici andu acio ni megutwitikia arauga uguo. Until today gutire muborithi uramuhutia gutire muborithi uramunyita. Mundu gwitwo Omar Hassan nake arathi ararumana na njira nene muno araruma ruriri arahuthania nduriri na aramenithiriria ruriri na aracoka arauga ciugo cia ruthuro nyingi muno ari kuria Mombatha. Until today gutire mundu uramuhutia gutire mundu uramunyita. Ni tuwi wega fiu ate kuri MPs eri kana atatu maheirwo batoni cia kurwaga nacio cia borithi 15 na mundu gwitwo His Excellency Rigathi wa Gachagua ni akoreirwa manireire na akonania ginya mothio mao na maritwa mao. Ma MPs macio makoretwo mahetwo hinya ucio ni thirikari na makahewa andu acio mathi makahuria no matuhurite kuma riria twari kuria Limuru nginyagia riria turahurirwo ria mwisho kuria
uthaya wetima nio uthaya wetima nio maturite matuhurite borithi acio and until today acio ma MP matire manyitwo. What happened last week but one thigari icio nĩ iroirwo ira distribute thĩinĩ wa ma police stations mangĩ tofauti na angĩ nĩ maratwarirwo nginya kũndũ kũraihu mũno. In other words nĩ mara victimizedwo and kwaria ũhoro wa maborithi acio rĩ aingĩ ao nĩ tondũ wa thirikari no ri hana rĩ ithiagwo ikimeheragia magũtwaraga battlefront ũkoragĩrwo na kũu nĩgetha ũgatuĩka ndeto iria na maũndũ marĩa mothe mweka rĩ nĩ morĩrwo gũtiri handũ mangĩcoka gũtuĩka traced na nĩgetha mũtikanahote kũfix thirikari tondũ nĩkũramenyeka thirikari ĩngĩwona yaingĩra andũ aya nĩ makanyitwo nĩgetha maheane ndeto wega no amarihaga nake nĩgetha athitangwo akorwo akĩ account maũndũ macio. Until today acio wana siasa acio mekĩte ũguo rĩ including nginyagia ona andũ acagũre amwe maumĩte Nyĩrĩ na angĩ makauma Mũrang'a rĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũramanyita gũtirĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria. In other words harĩ thirikari ĩno ya William Ruto rĩ kwaria kũbanga na gwĩka ciĩko cia wĩkinaĩ gũtirĩ na thĩna so long as wĩ mũthirikari no wĩ mwena wa Munyoro wĩ gĩtungati ona gwĩciria peke yake ũngĩonwo to ũreciria kana ona ũngĩhĩtania hanini uge kaũndũ na rĩngĩ ona ndũkugaga ũru ma interpret to kwendaga kuga ũru we nĩ wona thĩna ũgwethwo o mũthenya na rĩu koguo rĩ ndĩrakwĩra niĩ acio marandengeria na acio maranjetha matirajetha ona nĩ tondũ wa mĩario nĩ tondũ wa siasa na niĩ ndĩ mũndũ wendete thayũ na ndĩ mũndũ kũiga thayũ na gutikire mũndũ taeko na itũrũka rimwe kana rĩngĩ harĩa mũndũ no athie auge ũndũ na ndekũmanishaga ũru na koguo niĩ Jeff mĩario yako no mĩthikĩrĩrie no thikagĩrio no radiugaga niĩ ndĩ mũndũ kwaria mĩario ya thayũ na mĩario ya gũcokanĩrĩria tondũ turenda Kenya ĩmwe na turenda Kenya ĩgũtwarana ĩrĩ ũndũ ũmwe na mũndũ nĩ ũgũkorwo na democracy yake na mũndũ nĩ egũkorwo na matua make no ningĩ ti gũkiuga atĩ tũtigũtindĩka William Ruto. Oh my goodness kũmũtindĩka tũkũmũtindĩka nĩ ngũra twahoyaga tũkauga atĩ nginyagia irima rĩrĩa retagwo atĩ irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi wanyita na tũkũmũtindĩka na mĩario na tũkũmũtindĩka na kura twĩ hamwe tondũ mũndũ ũcio nĩ athũkĩtie bũrũri witũ rĩu nĩ mũrona ũrĩa kũrahanaga kũrĩa Homa Bay. Can you imagine? Ato ucio nĩ bũrũri wa Kenya ũrahanaga ũguo weekend. Ndĩraigua andũ aingĩ makiuga atĩ kũrahanaga ta bũrũri wa Yemen kana Afghanistan na kũrĩa nao nĩ ũrakĩona kũrĩa Jangwani Sifuna na andũ ake rũkũngũ-inĩ mathiĩte na convoy yao na atĩ nĩkuo kũratuĩka wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo mũno andũ acio nĩ mahenetio mũno. Tũraririe na MP ũmwe wa kũu wĩtagwo Millie Odhiambo na arakĩhũrĩire tondũ wa gũkĩona maũndũ marĩa marathiaga na mbere kũu na agakĩnjũria nĩkĩ kĩratũma nginyagia ona mũndũ gwĩtwo Karuma akĩage kũnyitwo wakĩaria mũno no menye no wa broad based yowe ona ũtuĩka ndamũrora ũguo rĩ mũtumia ũcio ndendete maũndũ ta macio ahota kũra but she was very shocked na ndĩramwĩra rĩu rĩ ihinda rĩa nyona nĩ rĩkinyĩte nĩ mũkorereirwo rĩu mũkũhorithanio wenyewe kwa wenyewe tondũ William Ruto ũrĩa areka aroka kwanyu akoya andũ akwanyu akama brainwash akamahe mbia akama empower akamahe hinya nĩgetha mahũrane na andũ akũu na rĩu ũguo nĩguo ekĩte gũkũ Mount Kenya agoka Nyĩrĩ akoya mũndũ ũmwe kũu akamũhe batoni akamũhe mbeca akamũthũkia kĩongo agacoka agathi kũra Mũrang'a agekora ũguo akoya mũndũ akamũthũkia kĩongo agacoka akamũhe hinya na akamũhe mbeca akamũhe borithi na thirikari agacoka agathi kũrĩa Embu agacoka agathi kũrĩa Meru agathiĩ oro county akoya andũ a mũthemba ũcio arĩa marĩmĩkaga sure wageria gũthi kuoya kĩongo ũguo wĩ thĩinĩ wa county ĩyo no wahũrwo magacoka magagĩthondeka gĩkundi kĩmwe overall gĩa gũkĩdeal na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩmũrũmĩrĩra no aririkana nginyagia ahũrĩtwo no gĩkundi kĩu kũrĩa gwĩtagwo Narok rĩrĩa twekaga campaign rĩrĩa tuonire MCA kũu gwĩtagwo Mazikonde noguo ningĩ macokire magĩtũmora gĩkundi kĩu assignment yake ya mũico ĩrarĩ kũrĩa Karau na ndĩreciria rĩrĩa mararemirwo nĩ kũdeliver marerwo ũguo na inyuĩ nĩ mũtuĩkĩte compromised maremwo nĩ kũdeliver Karau nĩ wamonire mokĩte kũrĩa Karau ta Somalia
no nire mokite na machine guns igirirwo iguru wa maprado ma Kawanjiko na ma MP maria mage itondu ni thirikari ni yakiugire kana ratha ona ni gwacokia ukinyitwo wega ati ngari icio ni cia kiro registration ni kuonekire kura kwa NTSA Kawanjiko ne yumirira kiwa ngari icio ti ciake na we ndari karau no do evidence nayo yake nginya ngatheti-ini aria mekete nyamu ndu akae Kawanjiko angiakiugite ati kuru ndungi angiugite tigo uguo ni ndauga uguo tondu evidence yari ho na ndathomire ngatheti-ini koguo ndirauga uguo ni tondu wa slander kana tondu wa guthukiriria mundu ndauga uguo tondu horo ucio wari published twi hamwe na riu mundu utikire rugi akikiuga agikirugama no nginya akiuga itikire ciake agikiuga ni ciake ukiki expect ugi atia no riu tondu thuthuria ni wekitwo ri na ngatheti ikaigirira hau na kauga ni ciao ri na hindi yo mareka uguo ri ni macokete makahura ni mahurire mumemerekia wa NTV muthenya ucio na agitunywo kamera yake atunyagwo ni kamera iyo ni tondu ni marekondire kana marekondaga uhoro ucio na matiendaga kurekondwo hindi oro uyu andu acio mokire na nguthomere ngoja kidogo ni ndingiahũthĩrire ngari yakwa angikorwo ndathiĩte gũtwara ngũĩ na ngahiha kũrĩa Olkalau mubunge Kawanjiko ndagwethera mĩario nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ tweciragia atĩ nĩ mũũgĩ ndangĩekire ũguo ngatũigua mĩario yake tondu we haha nĩgetha rĩrĩ ndũkatutige na head. Nataka kufikiria kwamba niko na hekima kidogo. Ningejua kwamba in such a scenario you even don't go with your phone. In such a scenario you don't even go with your own personal car. In such a scenario unaweza hata toa number plate za gari kama hao ambao NTV imesema ya kwamba paka gari zao hazijulikani ni gani. Ukifanya unapata hii ni Probox, ukifanya search unapata hii ni ya kampuni fulani. Ningeweza kufanya hilo kama nilikuwa najua naenda kuleta vurugu, lakini kwa sababu nilikuwa genuine kwa lile jambo ambalo nilikuwa naenda kufanya, ndio nilienda kama mimi kama Kawanjiko na gari yangu kama ya Kawanjiko. Aya, ucio ni Kawanjiko. Tweciragia ni andu ogi no mathiaga matigete traces ciao na footprint ciao kundu guothe na riu onake Kawanjiko nake ni kumaka makiro nake akiona ugi wake urakirio limited tondu angikorwo namba cia githi ciekirwo ni nginya igenywa andu a media mwathire mugikora kura kwa NTSA ngari ni ciao ri koguo ugi ucio nugo turakiona ona riria mundu ugwitwo Kenya njui akiaragia akakiuga andu a guku gwitwaga mahana maikaire ri gwiciria akirio biu tiga nake ni tondu nake agicokire agithia akikiingira okuo riu nake agituika oro uguo akiuga riu kenena nene mweshimua ri ndari haha twari horo andu rambe haha ndauga atiriri ri ni arumanire akiruma Kawanjiko agicokorio ro ucio ri agithie akiingira kukwe Kawanjiko makiambĩrĩria kũrutaga wĩra nake no kona ne manarutithania wĩra wega no anyita rĩu maũndũ macio etaka Kawanjiko ri no mweshimua nawe ogithurĩtwo ona kĩama kĩu kĩa UDA ona tiga ũmũthĩ mweshimua nĩgetha tũnyitane wega ri ona we ũrĩ mũthirikari-inĩ please nĩgetha tũnyitane wega ri wena watura William Ruto gũtirĩ mũndũ mwega nĩ ndinauga maũndũ moru mali ndauga ri niwe warumire Kawanjiko ndĩ tũrarĩ nake mũthenya ũrĩa ũkaga gũkũ gwaku tũrarĩ nake aho ũguo na ahiũhĩte ahiũhĩte ndahutĩkaga ndageria nginya kũmwarĩria ndarahutĩka rĩu rĩ kwanja igua nĩ tũrathiĩ Naikuru akĩnjĩra Naikuru nĩ ithuĩ tũmĩũĩ ngĩmwĩra Naikuru nĩ ithuĩ no tũmĩũĩ so rĩu rĩ mweshimua rĩu rĩ niwe wakirumanite na ndigukira kuingira hau muno wa maundu macio no horo wa Kawanjiko ni tini ndaugire na maundu macio ni makiwikaine ora mathire no andu acio mokire kou ri ni moragire anake aya ngania tatwe tu makuire ri aria nie njui no kuri gwa ikuirio ngithutha moragire anake ri na mama hurire na rithathi no nginyanagia na hau ri Kawanjiko ndarieka atia ndarierwo onathia ataririe onathie ataririe nete gwathire na mbere ndarierwo ni mundu no kagucia ri ni akuhitanwo nake tathia araikaraga uguo agekaga atia no mweshimua ona tukiaragia horo guo tutirenda kuigirira merits cia maundu macio no we ni waigua tawaritie wega kuria mwana wa Kieni we ngwiciria nduma tukiaria na Jeff ndamwira atiriri ndamwira angikorwo hari undu tugite kana tugatugatua miario tutagireire ri ndamwira miario tuguthi tukirungaga twi hamwe na tugukorwo tukiaria miario ya gwetha thayo twi hamwe
miario mo of course ni rathie karorwo kana gatwarwo out of context twi hamwe so maundu macio meguthi makiroragwo uguo no uhoro wora turethwo na ora turawindano na ithuĩ it has nothing to do with ona miario mundu aritie toko ni miario ri koro ni miario ri watu tingirarumira mundu aritie tungirarumira aria mekite no ndathikiriria muheshimiwa ri andu aria maikaraga kuria ruguru ri to be fair ri kwina andu aitu me kuria ruguru agikuyu andu aria maragia uguo twaragia makoria atiriri riu tondu no auga andu aria magaikiria William Mukura guku kirima-ini marumirirwo ri na waria me kuria mangikorio meguthie ku mheshimiwa no you see atiriri mundu gutuika ati ni arakoma rungu rwo riri ucio ni mundu mwega no turoria ati kiuria kone kiri mheshimiwa ndakuria atiriri muhia mundu rakoma rungu rwo riri arakoma rungu rwo riri niki my question na riuri igua nego kuruta rungu rwo riri yes ndakwira ngukuruta rungu rwo riri gwikira tondu kuhitha ndikanturanyitana tunginya ko ni kwihitha no ukorwo rakoma rungu rwo riri tondu uma muriu okay mheshimiwa ndauga nego kuruta rungu rwo riri mheshimiwa tareka tutige guthie tutige atiriri mheshimiwa nguigirire riri-ini ukome kuruta rungu rwo mheshimiwa hoere mheshimiwa imuno ile kuigirite siku mheshimiwa John Kagucia kira turauga ni atiriri tareka tutige atiriri mheshimiwa nigetha tuthi na mbere andu aria tukoragwo nao haha Inoro na andu aria matuthikiriria ri o twi kundu guothe wewe Nyeri ni ndi Kikuyu uyu we Moro no mwiritu we haha murata waku no wa Moro na andu aria angi mareyuria atiriri na nigetha turiki horo cio tuthi maundu mangĩ tutuna maundu mangĩ muno ndenda ni kumenya ciĩgie murauga ati horo wigie kiama kimwe murauga ati horo wigie Ndindi Nyoro murauga ati horo wigie urutire wa wira andu cio mareyuria atiriri na ni kiuria kihuthu mareyuria angikorwo andu aitu ni mekwirwo ithu twi kwene na ithuĩ ri tuguikara atia hau noho turi na thina naho ndirari kuria Njoro ndirari kuria Molo ndirari kuria Rongai last weekend na turari kuu na turakiaraniria na andu acio turanyitana na andu acio maratwira twikora othe tungihota to make sure mundu gwitwo William Ruto ni ainuka tondu ona maikarite na hahu no horo wa andu kuhurwo ri kira kiramakia andu muno ni tondu wa history ya William Ruto to niramenyeka wega uria ahanaga 2007 ucio niguo ndu uramakia muno na niguo undu uria urekira hahu andu acio turanyitana na mundu gwitwo Aaron Cheruiyot weekend ta igere uguo thiru ni aritie maundu moru muno na makio nginya ni mundu unge wa nduthi akiambiririo kumaria na makiambiria gusakuletwo kuria Kericho until today utire mundu wa muria kiuria turanyitana riu ri nie ona ndoya moko iguru ri murenda kundindika ura ndiratindikwo ni Kasongo no ni kiuria ni turanyitana so the issue is ni njugire we as politicians ni tukubatara turore miario itu no ndauga uguo ri ni gukiuga ati riu guku Kenya mundu awikite mahitia na waneka mahitia ni Kagucia aya angi othe mareka ri na ri othe maugite na mageka ri gutire mundu wikite atia gutire mundu ngitengeria ta Kaluma ndangiorio so tutigiti ro undu umwe horo ni ati miario no nginya turore na njira nene turi atogoria no we have to do that and I have said that kuma muthenya I mean from day one I have said that but again don't also blow out miario ya mundu out of proportion todo tutinauga ni taru kuga ati ni tugokiruta mundu rungu rwo riri ni mundu uri okomete rungu rwo riri ati marakoma ni urevi age marakoma ni tondu wa aigete no anyita riu koguo ri na no tukurute rungu rwo riri tukuhoere tondu wina ndaimo no njuru iria iratuma ukorwo ugikama itu turutaga wira wa communication tutigena horo cio turutaga wira wa communication ni tuwi maundu macio riu ri reke turani atiriri mheshimiwa muthenya wira ni kurarugurithio kiama kiretwo People's Party na ndona andu anyu ni maritie muno na former deputy president Rigathi wa Gachagua ni regite gutwira horo wa Wilbaro iroka na marangi ngurani really kiu ni kiama kia Wilbaro kana what do you think so Ugera Kagucia atheka
he me ario ndera kurora Kagucia ndikite atiriri X ni gwake one mountain one party one leader oh no uga how wakiri muri uri andikite atiriri arauga ni Kahurbaru Karugo athangwa arauga nile wambia tu yani ri ungirora andu aria yani bururi undu ungikona meciria maku andu aria me DCP ri in short maroiga kiama kiu ni gisponse ni Kahurbaru da tondu mweshimwe haha rere kiambere nuona miari ore ugathaga mweshimwa niyo ndirarora hatha dika ni gumiona na rua no haithuru ni agicaragia miari kuonere waku wa maundu urona kiama kiu gia PPK na ndaiguire ta mweshimwa Ndindi Nyoro araugire ni aritie na His Excellency Gachagua ni aritie na Kalonzo aritie na Dagitari Fred Matiang'i na atongoria angi before arugurie kiama muthenya wa ira ni ndironire pia mundu gwitwo MP wa kuria buri uria wa Noteu nake otagwo tagwo Mpuru wa buri Mpuru wa buri yes nigwiciria ni ndona miari weyo Amiona arauga atia amiona ria This by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Murang'a. We'll announce it and shout about it when it is done. We also know that he intends to introduce small presidential candidates in the mountain to divide the mountain vote. We shall call them out when he unleashes them. These are people who work with him at night and pretend to be against him during the day. As you have seen in Olkalau, the people are nobody's fool. Miario yo yaririo ni Gachagua amiaririe one night before, I mean the morning after githurano kia Olkalau gutangathwo Nyahururu na ndona andu makiuria atiriri Rigiji amenyaga ndeto ici ati amenyaga maundu atia tondu Rigiji kuratuika thiku ici angikwira wina nda uthio gure diaper agira mutumia waku anonia mundu ira rauga atiriri ati ni kuri Israel na Mossad Mossad kwa Israel kweli ndiri Mossad ri Israel we kurugurani na ni kuri FBI na USA na kuo Kenya ni kuri Kenya na Rigiji yes tondu niwe wina intelligence yothe ya mabũrũri wa Kenya yes muraririkana riria Rigathi ari kuria America akiuga kwina batoni ya Al-Shabaab iratrainirwo guku Kenya atongoria ma kuria North Eastern makiambĩrĩria kunegena Gachagua aratwita Al-Shabaab nioke Kenya nitũkumuona nitũkuonana nake aranga kwarĩria ũguo guku Kenya niki yeta andũ a North Eastern Al-Shabaab makinegena Gachagua agikira no nĩ augire nginyagia gwĩ cukuru ihingĩtwo kwĩna andũ moragĩtwo na kũrĩ na thĩna mũnene mũno kũu North Eastern Gachagua icoka ningĩ gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ rĩ governor wa kũrĩa Mandera rĩ ũyũ ningĩ weta media akiuga nĩ tũtatizikĩte mũno nĩ tũmakĩte mũno tondũ gũkũ gwitũ nĩ twavamiirwo nĩ andũ metagwo Al-Shabaab maratirĩinĩrwo gũkũ ona nginyagia macukuru nĩ mahingĩtwo na nginyagia na tũtiheanĩte rũtha rũu makinegena andũ makĩũria Gachagua aramenyete atĩ ndeto arĩ America na andũ a North Eastern matiroĩ nginya governor amenya thutha wa wiki ĩmwe Gachagua nĩ augĩte maũndũ maingĩ nĩ wonaga nginyagia mahinda mangĩ ta rĩu mũthenya ũngĩ athire William Ruto augire nĩ agũthoma speech hwainĩ Gachagua akĩmĩthoma thaa 9 rĩu ũiguĩte Gachagua augĩte ũhoro wa maũndũ ma ciama ikwambĩrĩrio na nginya kauga specifically kũrĩa ikwambĩrĩrio na rĩrĩa ikambĩrĩrio rĩ na ndeto icio nĩ ndeto irarĩ hitho-inĩ nene mũno rĩ wenda kũnjĩra Gachagua ndaramenya maũndũ macio wega ũguo na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ anacoka arauga nĩ gũgũcoka pia kũrehwo to small presidential candidates ũyũ rĩu tio tũgĩetereire angĩkorwo ya mbere kana maũndũ mamwe marĩa Gachagua arauga nĩ ũramona rĩ
ugukorwo gitero na mangĩ namo nĩ gwĩka hatia nĩ mekwĩyumĩria no mekwĩyumĩria niĩ ndigera kwaria ndeto njũru cia mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro is your friend right mũrata wakwa na no rĩu ũmenyagĩrĩru wa hena ũrata na hena siasa no ni no nyende kũmũtara yes na niĩ ndiramwethete mũno na ũguo tutinakenyitana although na rĩa tũiga kwana no ndanakĩmwĩra yes my thinking na niĩ ndirenda kuga ũhoro wa Ndindi Nyoro atĩ nĩ project kane mall I don't want to say that but no akĩigua we Rigiji yes na we nĩ arakiuga ũguo na nĩtũratendi gwĩtĩkia Rigiji tondu auga maundu ni mareka atia ni marahanika muno yeah no niĩ kĩrĩa ingiuga harĩ my friend Ndindi Nyoro nĩ atĩrĩrĩ yes kĩrĩma gĩkĩ kĩrenda ũrũmwe na waigua tũkiuga atĩ tukorwo na kĩama kĩmwe mũtongoria ũmwe na kĩrĩma kĩmwe tutirauga ũguo nĩ kwĩenda turauga ũguo tondu tũrĩ andũ amwe na turauga ũguo tondu nĩtũramenya mũndũ turafacana nake etagwo William Ruto na nĩ mũndũ nake ũtũbangĩire na njĩra etagwo divided rule o ta ũrĩa Moi ekire ndikane ũĩ Moi rĩrĩa amenyire nĩ akũhotwo nĩ Kibaki athire akĩambĩrĩria kũfire up popularity ya mũndũ gwĩtwo Matiba Matiba sponsor wona ndamenyaga sometimes andũ menyaga no kĩheo indo cia gũkũrutĩra wĩra na mũthemba Matiba ndamenyaga Matiba thiaga Naikuru akora Moi harĩrĩirie andũ kũu na makaheo nginya mbeca makaumĩra kũrĩa barabara makahũra rũhĩ na makanĩrĩra igũrũ biũ makiugaga the people's president unwe mũndũ witũ nwe tũre acoka gathiĩ Eldoret agwa ningĩ nakuo kwarĩtwo raini oro ũguo akahũrĩrwo rũhĩ mũno Matiba agĩtuĩka excited agĩkena akiona ni popular ageria kwĩrwo nĩ andũ ndikare thĩ mũrute wĩra na Kibaki nĩgetha tũhote kũruta mũndũ ũyũ Matiba nĩ ũrĩa acochirwo na gũkũ rungu nĩ andũ rĩ na nĩ thirikari ĩrĩa koguo no Matiba ndoĩ nĩ thirikari ĩraruta mbeca cia kũmũtua that popular akorwo rĩ atuĩkire popular rĩ Matiba ũrĩ mwagĩũka akĩra andũ let the people decide yes akiona rĩu tondũ ũyũ nake arĩ igũrũ biũ rĩ no ndamenyaga nĩ ũcocho acochagwo na gũkũ rungu nĩgetha nake ambĩrĩria rĩu mũrengo wake ũkĩogayanie andũ a Mount Kenya and for sure Moi agĩsucceed tũkĩgayana na mũndũ gwĩtwo agĩcoka agĩthũkia Matiba agĩcoka agĩthũkio nĩ nake ũkĩingĩrĩra hau rĩu nake Kibaki rĩ agĩcoka gwĩtuĩka president thutha-inĩ no Moi agĩathana mĩaka yake 10 rĩu rĩ tũtingĩkiuga nĩ history ĩrĩa ĩcokera no nĩ tũrona atĩ mũndũ gwĩtwo Ndindi rĩ korwo nĩ niĩ aronagia rĩ nyingĩra mwĩrire ambe etĩkĩre oke arute wĩra na Gachagua ererere hau tondũ nererera rũkũ-inĩ rĩ nĩ yakũigana na tondũ no mwanake ũkĩrĩ na future nĩ mwanake mũgĩ na akĩrĩ mwanake mwega rĩu rĩ niĩ angĩranjũrire ingĩramwĩra ũkatwĩnyihia haha rungu rwa Gachagua tondũ Gachagua nĩ ahotete kũnyitania kĩrĩma gĩothe rĩ na Gachagua nĩ ahotete kũruta rũbora kari mũno rwa gũcontain William Ruto rĩ na Gachagua nĩ ahotete kũmobilize na kũgalvanize not only Mount Kenya but also matũra mangĩ maingĩ rĩ na nĩ ahotete kumĩra na ũcamba mũnene mũno nĩ anyarirĩtwo na akahota kũmĩrĩria nĩ onekete nĩ glue na nĩ gum ĩngĩnyitithania andũ aitũ hamwe ĩtegwĩtigĩra tondũ ithuĩ nĩ wamenya twendete mũndũ ũtarĩ guoya twendete mũndũ ũkumĩra na akaruta kĩongo gĩake for the sake of the people tondũ Gachagua nĩ akinyĩte hau ũguo rĩ na Gachagua nĩ ambĩrĩirie kĩama na gĩgakorwo gĩgĩtherema na gĩgĩthiĩ na njĩra nene thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ any other issue kana any other thing mũndũ angĩambĩrĩria ya kĩama kĩnini rĩ no yoneke ĩrĩa ya kũgayania very good tukwamba gũikĩria hanini twĩna Mheshimiwa John Kagucia kuma kũrĩa mũkorwa-inĩ na twakĩrĩkia hau tũthiĩ moja kwa moja tũrore maũndũ marĩa magĩtigarĩte na rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 47 ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno gũkũ cia andũ makiuga kĩama nĩ one leader one region
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana mwira tuthiete guthoma maria tuhaririirio marihi watu wa kuriha heruo mundu aiguaga arora balance yake tondu besha cia kwithiaga o ikinyihaga watuma besha tathikiriria ngwire ciegie Airtel Money Cinemina kushow riu ni maragucokeria gicunjĩ kia 50 cia kindu gitagwo transaction fee thiini wa thimu yaku watumira andu anyu besha warihana pay bill warihana buy goods wakoro ugikiriha mama mboga kana mundu wa nduthi muthikiriria o haria uri ndugutumira besha gutuma besha wina Airtel Money ningĩ no kĩhũthĩra my Airtel app ni hega muthikiriria no hinye *334# nigetha hote gukorwo gikara wega ni tukwenda gukwira ati Cinemina kushow wenda gucokerio 50% ni wega tuikirie screenshot yo kura kwa kana kura kwa thimu itu nigetha ni tukunengereria ciringi 3,000 airtime agikorwo wewe customer wa Airtel Money kana my Airtel app kana *334#. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, citigarĩtie ro ndagĩka 12 ciĩhande thaa 3 wona ciarũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ atongoria a makanitha hamwe na mũingĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ makũmithĩtie ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia nyanake na mĩhũni gũthararia thayũ wa mũingĩ. Arũmĩrĩri a Mheshimiwa Ndindi Nyoro gũtũgĩria ikinya rĩake rĩa kũrũgama na mwaho wa mũng'ethanĩro. Na wateti a thirikari kana mwaho wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ morĩtie aikia kura magathurana kũringana na kĩoneki kĩa mũndũ kĩũmbe no ti mĩthingi ya ciama. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩ tiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana ciarĩkia kũrũgama thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa 3 itigarĩtie ciũria icio ingĩ ciroka ikĩũragia haha nĩ ũhoro wĩgiĩ unity. Ũrauga ũhoro wĩgiĩ one unity, one region, one leader. Yeah, so ngugaga, and by the way ndiye nĩkĩ kĩratũma andũ rĩmwe makaugaga ta rĩu nĩ ndĩronete Munya na Mũturi makenegena mũno makiugaga atĩ Gachagua nĩ aramabuli, Gachagua nĩ areka atĩa. Ngoria atĩrĩrĩ, Gachagua gutire mundu ona omwe agirĩtie gũka gwĩka campaign Mount Kenya. Gutire muthenya ona omwe Gachagua arĩ athondeka batoni ya kũgirĩrĩria. In fact, gutire mundu rwoka gwĩka Mount Kenya campaign Mount Kenya kana na kama kanini kana na kĩama kĩnene kana arĩ thirikari-inĩ kana ndarĩ thirikari-inĩ kana na wakacongo kana ti wakacongo. Gutire mundu rwoka gwĩka Mount Kenya campaign akahũrwo muthenya ona omwe. Mundu rohũragwo nĩ Gachagua na nĩ athondekagĩrwo haro nginyagia Nyeri nginyagia kũrĩa kũngĩ ya magoons. Ni ahuragwo no we mwene gutiri hindi arabangira mundu no mwe ngwenda andu mecirie muno uhoro ucio niki kiratuma andu magĩuka makauga ati Gachagua ni ariyenda mareciria Gachagua ni kwiyenda ariyenda kana ni kiama arenda kinyitane ta ko Gachagua ni kwiyenda ariyenda ri ni angiumire thiini wa gite kia deputy president ni tondu wa kirima giki tondu ria Gachagua ni kurutwo ni kweheranirio tureheranirio kana ni guseparate kana ni kudivide turadivide ri nigetha twage mugambo in future. Gachagua augire aca na nginyagia nikio akorirwo nginyagia akieherio thiini wa gite kia deputy president ti undu ungi ni undu wa kirima na koguo korwo ni kwiyenda Gachagua ngeikarire na madaraka make ma deputy president ndiari necessary ati dia kiumia tore gukwa huragwo
hitagwo ta thia akihuragwo na goons thiini wa micemanio yake na ngari ciake kuhurwo na andu ake kuhurwo takorwo ni kwiyenda Gachagua ni yendete ri ndangiumire thirikari-ini umuthi uyu angiraria ahurukite angithiagira mugeka-ini mweru angiikarire hau rungu rwa mundu ugwitwo William Ruto na amwinyihirie we Ruto atugayanie ora wothe ekwenda atubanga bange ora ekwenda tondu ni augite ithu ni ithu actually ni hari andu matamenyaga nyamu ine taka plan ona ithu twame campaignagira unfortunately the plan yari gutugayania yari ku deal summarily na andu a Mount Kenya na twamenyire uguo riria twacokire tukirora nginya miario ri aritie thutha-ini ni ukuririkana ari kura Western Kenya athire akira andu kou inyuiri mugaga ni muri thina na Agikuyu inyu no mukorwo na thina na Agikuyu gukira ithwe Akalenjini ithwe Akalenjini ni turi thina muno na Agikuyu na riu gwakinya hindi no ya gwetha mahinya ri mwambaga gutigana na tofauti cianyu cia kijamii mukamba mugetha mahinya wona mwanyita mahinya ri mahinya macio makamuteithia ku deal na mathina manyu mothe no ni ambete akauga thina wao niki thina wa andu a Western inyue na gacoka akauga na thina wa andu a kuria Rift Valley no inyue akauga twambe twethe mahinya tuona mahinya tukahota ku deal na mathina maitu maumangi badai ndio tutianyitaga ndeto no riu thutha ni gutucoka riu gucoke mecina ndo tukamberia kurora mundu already ni atwiraga na ni augaga no ngira kumenya uria Ruto arauga ni ukumenya to ni ahithaga maundu make uguo no no acoka ku no no augaga uria arenda gwika atia uria arenda kuga koguo ri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndahuranaga na ndahuraga andu na kiboko nigetha maingire DCP Rigathi wa Gachagua atumagira kanua gake na demokrasia iheanite hinya wa kuhuthira kanua koguo Rigathi wa Gachagua atumira kanua gake gutindika twa matu tunini na ciama ici ingi ciothe kona-ini nigetha kiama giake gicaine kia DCP ni akihititie ni muteti na wira wake ni guteta nigetha atunyitithanie na kiama giki kia Gachagua kia DCP ri tigiake mundu kiumbe Gachagua kiama giki ni ithu tura sponsor kiama giki ni ithu turutaga mbeca cia gukirana ni njui kuri andu makona na thina makiuga ati Gachagua ati ni atwaragirwo mbeca ni tutwaraga tondu muthe ni tureka mucemanio kuria Nyeri mureciria mucemanio ugwikwo na andu ni turanyitana tondu ni turabatara sound ya guthi kuria Karatina ri mureciria sound iyo gwikwo nake no nginya ni takagucia menye ati umuthe turi Nyeri thie jethe mbeca cia kuria sound iyo umuthe tondu tungirekereria mundu gwitwo Gachagua ri angiruta mbeca icio ku no nginya mu support kiama ona kuria Karauri andu aitu aingi ni ma tu supportire muno ona andu matari nginya thiini wa siasa ni mokaga na magatwira riu umuthe ri ni ngugura ngobia tondu andu aitu ni maranyitora kurathie na noguo guthiaga ona Sifuna ni urona maraikirio nginyagia mbeca nginyagia M-Pesa ona gutuika haria maraikirio pay bill ira maraikirio ni naikareka hingu ni naikareka hingu noguo guthiaga koguo kiama takia DP kia hindi ya Kibaki onake Kibaki ndari na mbeca cia kuigana cia kurani kiama kia DP a sponsor go ni andu kiama ni kiega gi sponsor ni andu kiama ni kiega gi gicangirwo ni andu othe aspirant MPs na nginyagia party leader o mundu othe ni araikia kanyamo na inyue by the way mundu agicomoka gaikia gona kono kindu kinini kiama-ini giki gitu kia DCP kiama gia kirima yako tutire kia DCP ni wanyita riu yako tutire DCP iyo nako mutire DCP ri ndu ni murenda urumwe wa kirima ona tutire thina niguo ndauga atiri tariu kwina People's Party niguo kwina Jubilee niguo kwina Teacher Service etagwo PLP kuri the Service Party na Mwagua Kiunjuri kwina ngitagwo Tujibebe Party chama cha kazi githi gutikina ciamba nyingi muno ingicagura ndira kiu kimwe karathie kukungi noguo no tondu na orenda no tondu I mean gutire mundu rahurwo na kiboko aigire DCP no nginyagia hau tukinyite ri na ni tondu wa ciugo cia kanua ri na cieko ri na kwirora ura kurathie ri na andu kwenda urumwe ri nikio othe mari thiini wa kiama giki kimwe na tugutindika agenda iyo na narrative yo nginya tutigirire mundu othe oni Mount Kenya ari thiini wa DCP na gutiri mundu ukuhurwo no kumonithia tukumonithia wega na wagiriru wa kunyitana tondu ona tuga akira kimwe gitiuraga nda na nyungu ni ya mahiga maigana matatu no nginya gatunyitana ithuothe uguo nigetha tukorwo twina urumwe are you fair kuri public na gukire na wiyathi wa gwicagura kiama kiria ungienda are you fair ni ndakuria atiriri kuri mundu rahurwo ndirauga uguo ndauga atiri wewe uga no ithu ni tugiragiriria andu meke micemanio mutigiragiriria my friend taru riria twari kuria hindi mwe riria twari kuria Ukambani
Mathakarwa ari Nyeri akihingura wabici cia PLP. Yes. Gutire mundu ungimwira aca ate Nyeri ni gwa Gachagua. Okay. No. Na Mathakarwa as we talk ena ginyagia candidate ko. Nyeri ndo ni ginya candidate wa women rep ko wake. Gutire mundu ramwira aca. Are you getting? Gutire mundu ramwira aca. Yes. Sandere mundu gwitwo Muturire ari mukuria hungu kuria Murang'a na nekirite billboard nene muno na hekira ma billboard manene mundu ramwira aca aca nituranyitana no wathie Murang'a ri uriu andu magikwira atia ni ADP ni Muturi andu othi uriu magikwira chama ni jamo chama ni kemwe kirima ni kemwe na mutongoria ni uyu na tutirauga uguo ati ni tondu wondu ungi aca turauga uguo tondu Gachagua ni ahotete kwiyumiria nake yakawe mwene tondu wega wa Gachagua ti ara marathimagirwo aca fana muthuri ni kari muno ni kwiyethera muthuri niwe urutite kiongo giake na kwaria uhoro wa makoro kuri sacrifice ingi mundu ange make ihana atio ya kuma gite kia deputy president ukauma convoy ukauma mugeka-ini mweru ukauma kuroragwo ugacoka wathi kundu rahurwo oro muthenya ni tondu wa andu ari angi iyo ni sacrifice muthembo hana atia Mheshimiwa niki kiratuma atongoria ingi mekwire ati ndindi ni ku sponsor kiama gake ni Kahuru Baro ureciria niki gitumi well you know ndarora nginya nenda-ini na mostly bloggers aria matwitaga on behalf of DCP na inyuria mukiandikite murekwira niki no ni address thina wa ndindi na mundu gwitwo Gachagua rauma handu hamwe tondu riria ndindi aingirire thina wa thirikari ri ndindi nionekire agitumirwo thina wa thirikari ni mundu gwitwo William Ruto undermine Rigathi wa Gachagua riu gitumi kiu andu no makihuthire kuga riu ningi Rigathi wa Gachagua ningi auma na gukunja ningi ni arumerirwo nako kwandamaino no anyita na Rigathi wa Gachagua ni wokire senior na nuroneka anyitite itemi nene ria kunyitithania kirima gwiciria hu ni hondeto icio irauma tondu ngikiurio ri niki kiratuma andu mage kuga PLP ya Mathakarwa ni Kahuru Baro niki kiratuma andu mage kuga kiama kia Muturi DP ni Wheelbarrow niki kiratuma andu mage kuga ni kiama kire kwigege chama cha kazi PNU niki kiratuma andu mage kuga PNU ni Wheelbarrow ona Jubilee well ona Jubilee no mrame kwira Jubilee to mekuagira muno no ti Uhuru twekuagira although Uhuru nake no akimenya aikoragwo ari wa andu othe Uhuru twekuagira no mundu uyu wake ri dagitari iri rimwe ni tuonaga ni akubatara gukorwo agikiruta kiongo kidogo totaru ugu weekend ri kwani horo wa mari na ndigukenda ukiaria muno no ngwenda kuga ndugatuikie mwaki the priest tondu ninge kiugo kiri ngoro gitihotanaga ndu gwitwo our brother wa Red ri ni turahurirwo ni mundu wake weekend kura na Ikuru na wasifuna nao marahurwo ni thirikari kuria Homa Bay ira arakanita ta mwaki akikondem thirikari ni kuhura asifu na hiyo ndauga no gutire handu aragwetire uhoro wa mundu wake wa kiama giake uria aratuhuri amuhurire ndanaria icio icio ndagiona na ndagiaria so hau ugagikira kiuria question mark tu hamwe riu kira turauga ni atiriri kiama kia DCP gutire mundu uhuritwo ni guka kuingirira region yake no ithuĩ nĩ tũkũhũthĩra ciugo cia kanua tondu uguo nĩguo twĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba kĩndũ gĩtagwo persuasion kũiguithia andũ nĩ tũkũiguithia andũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twende kũnyitana na twathiĩ kũrĩa all karaũrĩ tũraiguithirie andũ no ũrona kĩama kĩu kĩa Red rĩ kĩa Jubilee rĩ kĩraheirwo kura cigana 198 kĩama kĩa PNU kĩraheirwo cigana nini gũkĩra 43 twamwe rĩu koguo rĩ ni tũkũiguithia andũ na wega wa andũ nao rĩ matire mehere ohoro ni manyitaga ni oge matingioga kireru andu aitu ni oge ni manyitaga ohoro na ni mamenyaga hari ohoro ri tondu gutire undu dangerous ta gwitikira kugayanio na tondu my friend Ndindi Nyoro ni mwanake mugiri na ni mundu ugutongoria wega ri ni etikire guka anyitanire na Rigathi wa Gachagua although ndĩreciria ta mũgithi ũkiumĩte station ngwĩciria rĩu ũhoro ũyũ ingĩramwĩrĩte last week no ndingĩrakĩanĩrĩire gũkũ tũmeme-inĩ no ni no ndĩrakĩmwĩra my brother ũkahahe Rigathi wa Gachagua tũnyitithanie kĩrĩma tũnyitithanie andũ aitũ
wona twatwarana twakinya hana turi kinya ri mundu uyu turi gatho Gachagua ri riu maundu macio mangiri mutikwaria nake okay gatome mohoro muhesh na riu nurakiona tukiri na mundu ugitagwo Methu riu Methu nake akiri hau Methu ni okite biyo wanyita yes na mwana kicho nake ni akikite atia okite biyo ni abateire ari ruguru wao ari wa Gachagua. Anyway, thank you very much. Nitwacokia ngatho muno Mheshimiwa John Kagucia. Na hari maundu tananjokerera na gucia nito whether maybe tika wiki iri ingi tuke twarie ciigi hindi iria twakinya hata bururi ati hena thirikari ni rarwa na andu mwena uyu kwina goons muikia wa kura atigwo ku horo wigi uteti wa ciama ira twakao twina ciama nyingi no ni turenda tunyitane na kiama kimwe ri tuguthia atia. Number 3 horo wigi mountain ndaigwo kigo horo wigi one region one mountain one leader. Na no kuna andu marauga me east na kuria angi marauga me west. Ira twakinya hau ri twathia tena no watu horo wigi ginya divide and rule ira tukuona kanya ni turi ukane getha twari mashindano no ngwenda kuga atiriri kigo gya kuhinga in 30 seconds. Yes, andu aitu tutirauga ate tucagure atongoria oru theina wa kiama tene getha makoro mari DCP. Very good. Kira turauga ni atiriri mutongoria wothe ureciria ni mwega ri na mutongoria kweli we wothe mwega ri ni oke theina wa kiama kia DCP twike mchujo. Okay. Na mchujo ucio gukorwo ri fair. Free and fair. Tweka mchujo theina wa kiama kia DCP ri we choose our best. Okay. Koguo akorwo we best na ni ureciria we best na no ukorwo we mundu mwega theina wa utongoria ri uka theina wa kiama kia DCP wakorwo ni aria tureta wasaliti ri hena mechanism ya kuingira we uka uingire through mechanism iriku wona waingira ri twike mchujo tweka mchujo ri then we can pick our best through that lineup. Koguo tutirauga ati turenda ukarigia na atongoria oru ati kiama ya DCP warega guka hari andu mariri no ukorwo uri mwega no urire ni tondu akurega guka kiria hari andu mari so come tweke mchujo. Thank you very much. Mheshimiwa John Kagucia ni we mubuge wa Korea gwetagwo Mukoroini ne wakiri ni agikoretwe na maundu maingi na nitwagicokia ngatho thaa 3 na ikahitukia ndagika 4 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Atongoria makanitha kuria Moro gukumithia ateti aria marahuthira ikundi cia nyanake na mihuni guthararia thayo wa muingi. Arumiriri ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gutugiria ikinya riake ria kuge kurugama na moho wa mung'ethaniro thutha wa kuruguria kiama giake gia kiuteti. Na watetia moho wa thirikari maroria ikia kura kirima magathurana kuringana na kioneki kia mundu no indi ti mithingi ya ciama. Thaa 3 rucini maya ni mohoro maitu ma ithaa riri njitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe kuria uteti-ini na uhoro wigie gutharario gwa thayo na ni ati uteti wa kuhuthira ikundi cia nyanake ni ututhurite wagagu gatagati-ini ka muingi riri thirikari iracukirwo mahitia ma kunira maitho haria maracirugamirira kimbeca. Ni mwerekero tumurite ndereti uria thirikari ya kiama gia KANU na thiriti yayo mambiriirie ikundi cia wikinae na iria ciacokire gutuika ugwati kuri thayo wa bururi na riwe ya Kenya hamwe na thathauria maundu ma kiuteti maroiga ciiko icio cia wagarari wa watho ciahota gucungirira aigithia kuma mabururi-ini ma ugeni-ini mage mwihoko na bururi wa Kenya. Mwandĩki Theuri wa Mbogwa agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mweri wa 11 mwaka wa 2024 mathiko-inĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nikĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa tharĩkĩra cia imaramari mĩcemanio-inĩ ya Rigathi Gachagua kũrĩa thutha ũcio acokire gũtharĩkĩrwo mwena wa Kayore kaunti-inĩ ya Nairobi, kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Sagana na Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nao athiriti ake magĩtharĩkĩrwo ithurano-inĩ nini cia Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tharĩkĩra ici iria cionekanĩte ikĩhutia nginyagia ngwatanĩro
ngwatanĩro ya Linda Mwananchi mwena wa Kitegera, Homa Bay na Siaya igĩthiĩ na mbere na gũkũmithania atongoria matiganĩte makiuga ũũ nĩguo kwambĩrĩria na jeshi ta Kamjesh Mungiki iria ciacokire gũtuĩka nĩ makũhĩa na itiathikagĩrĩria nginyagia thirikari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Tuonire ũteti ũyũ hĩndĩ ya Moi agĩũka kuma gĩtĩ-inĩ ũkĩhũthĩrwo gũkĩgĩa ngurubu imwe cietagwo ta Kamjesh na iria ingĩ igĩtwo Mungiki, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kuonekaga tũngĩgĩa guns iria hũthĩka gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ igũthũkia ũteti wa kĩrĩma. No ũrĩa gwacokire kũhanĩka nĩ atĩ guns icio ciabometwo nĩ thirikari nĩcio ciacokire kũgia thirikari na aikari a bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Nĩguo gwĩthema mũtugo ũyũ ũrĩa ũngĩikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa mbara, Inspector General wa borithi akĩũrio gũkinyũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ndũrĩka ici, kũrĩa ningĩ orĩtio gũkinyanĩria mwerekera wake ũrĩa augĩte maabitha a borithi arĩa koragwo gwatharĩkĩrwo nĩo marĩkuaga mũrigo. Kũndũ guothe kũrĩkoragwo na guns, anene a borithi arĩa marĩrie OCPD na arĩa angĩ othe marĩtigithagio wĩra. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrwo nĩ OCPD ũrĩkũ, koguo othe kũragĩrĩ na mĩcemanio ĩrathũkirio irarĩ nĩ kũmatigithĩtio wĩra. Ona thengia wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ica-inĩ ikuhĩ kuga no ĩtĩrie gĩthurano nĩ ũndũ wa kũgagaya kwa rĩera rĩa ũteti, wakiri wa Home Gĩkonyo augĩte ngũĩ iria ikoretwo kuo ti ũndũ ũngĩcũngĩrĩria gĩthurano gũtĩrio. Ndikuona gũgĩkinya hau hagũtuĩka atĩ no kũgĩe na haro ĩyo nene mũno ya gũtũma gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩtingĩkwo, tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda gũkorwo na thayũ na gũkorwo na gĩthurano. Gakundi karĩa kanini nĩko kararehe mbara tondũ nĩ karona nĩ gakĩrĩtio hinya. Pia Kenji wa Kĩbũgũ akiuga wagi wa ũgitĩri ũtũmaga bũrũri ũthinĩkane kĩwonjoria, kuona aigithia matikoragwo na rĩera rĩega rĩa kuonjoria, na ũguo bũrũri ũkagwa ta mabũrũri ma Somalia, Haiti, Sudan, DRC Congo na mangĩ. Mbica ya bũrũri nĩ ĩrambĩrĩria kũhehenjeka, na ĩkĩkwambĩrĩria kũhehenjeka gũtĩkaga time mũno, andũ makĩambĩrĩria kũgĩa na confidence atĩ bũrũri ũcio wĩna rule of law. Ũguo maũndũ ma guns kĩrĩa mathũkagia kĩa mbere nĩ rule of law, na andũ kwambĩrĩria kuona ta bũrũri ũtarĩ na thayũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri na watongoria makanitha kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ makũmithĩtie ciĩko cia tetia mĩahũ ngũrani arĩa marahũthĩra ikundi cia nyanake gũtharĩkĩra ng'etheri yao harĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩta atongoria a mũng'ethanĩro na ĩkoinĩra maitho athiriti ao harĩa maracogera ngahĩha. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire nditimũrano ĩragũmĩire mĩcemanio ya mwahũ wa Linda Mwananchi kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthia-inĩ wa kiumia, kũrĩa andũ erĩ harĩa nĩ hamwe na abitha wa borithi maroragirwo na andũ angĩ aingĩ maratigwo makĩhonia nguraro. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya ateti ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ, harĩa nyanake ici icangĩire hanene harĩ ũthũkangia wa indo hamwe na njũragano. Mũcemanio wa ica ikuhĩ gũtharario arĩ wa mwahũ wa Linda Mwananchi kaunti-inĩ ya Homa Bay. Hao watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. Wengine walipiga wako mchari, na wengine wako ward, na hata madaktari pia kuna. Sasa ni shida tu, mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya. Atongoria a kanitha mwena wa Moro magĩkũmithia mũtugo wa ateti kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya ng'ethanĩri yao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Reverend Joseph Mbũgua wa Wairimũ kuma kanitha-inĩ wa AIC Elbagon, na nĩngwenda kũrũgama strongly ngĩenda gũkũmithia gunism aya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthararia thayũ wa andũ, kũhũra andũ to an extent tukona ikuo cikiumĩra na thirikari itũ no gũkira ĩkirĩte. Njĩtagwo mũtungatĩri Maina Kawe wa kanitha wa Kenya Assemblies of God Canaan Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩraria ngoro yakwa inamĩte mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkwenda gũkũmithia na njĩra nene mũno ciĩko icio irekwo o thirikari ĩroreire na gũkahana ta bũrũri ũtarĩ watho. Maugĩte gacĩra karĩa bũrũri werekeire ti kega mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti. Ona anake aitũ nĩ mecunge, nĩ merore, menyerera your brother, nĩ your brother. Siasa nĩ igũka icoke ithire na tũgũcoka ithuĩ tũtigwo ground. We wahũraga, niĩ ndakũhũraga, we twarumanaga, ateti magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ mao. Ona ateti makĩũrio gwĩthema kũhũthĩra
gũthura nyanake icio gũkũ nacio honge cia ũgitĩri igĩthingatwo kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩthugunda tharĩkĩra ici. Tondũ thirikari ĩyo nĩyo yathurirwo ihinda rĩrĩ meke ũrĩa kwagĩrĩire na metĩkĩrie o ũrĩa katiba itũ yugĩte, andũ mena kĩhoto gĩa gũcemania, andũ mena kĩhoto gĩa kwĩyaria na andũ mena kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ mothe marĩa maringanĩte na katiba itũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Atongoria a kĩama kĩa DCP kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ mamenereirie mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama makĩmũkuruhania na nditimũrano iria ciagomeire mĩcemanio yao mũthia-inĩ wa kiumia. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka thutha wa Arama kwĩyumĩria akiuga kũna nĩ arĩ na itemi harĩ ciĩko icio, na aroiga mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte gũkorwo akĩmũhandĩra ateti a kũmũrutũrũra kuma gĩturwa-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ Robert wa Maina. Nakuru munasemaje? Thutha wa atongoria a kĩama kĩa DCP gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake na ngari ciao gũthũkangio, rĩu mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama nĩeyumĩrĩtie na kuga ndarĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrumĩria thirikari bara ya ũteti gĩcigo-inĩ bunge kĩrĩa athurĩtwo. I cannot even allow him to come and abuse the president from my constituency. No, that one waja tuheshimiane, waja niheshimu na mimi nimheshimu. Because Jubilee is united the opposition, uenda unibebe mtu anakuja kunipinga alafu nikuangalia nikupigie makofi, that one hakuna. I cannot allow that. Mĩario ĩno ya Arama rĩu nĩtumũrĩte wagagu wĩgiĩ harĩa bũrũri werekeire ha atongoria kũhũthĩra nyanake na gũcoka kwĩyumĩria kwĩhũra gĩthũri thutha wa wanangi wa indo na gũcakithania mũingĩ. Yeye ndiye alinipigia, nikamweleza nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumweleza, nikaona hataki kusikia, mpaka nikamwambia mimi asinilete kwa sababu mimi nimechaguliwa. Sasa nimesema next time wakikuja atanikuta mimi mwenyewe. Hidino ya mwaka wa githurano leke andu othe mathikanĩrĩrie ithuĩ tateti othe nĩ mathiĩ mathikĩrie andũ ao mari na andũ ao raia ya mwe next year irefe nĩ rĩkauga ũhoro wa gwĩciria andũ amwe matiĩ gũthiĩ kũndũ kũmwe rĩ ciama imwe tiĩ gũthiĩ kũndũ kũmwe rĩ ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Ngari mũgwanja nĩcio ciahũrangirwo na mahiga nĩ nyanake mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa kĩama kĩa DCP gũkũ Naikuru. Mũtugo ta ũyũ ũkĩonania kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa nakuo mwahũ wa Linda Mwananchi ũragunirwo nĩ gwĩthara thutha wa gũtitimũrwo nĩ nyanake. Na tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Arama, we tiwe kingi wa itũra rĩrĩ, ũgacagũrwo nĩ aikari a gũkũ mategũthutũkania wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, no ciĩko ciaku na maũndũ marĩa ũrabangĩire mũtongoria witũ nĩ maratuonirie atĩ ndũrĩ na gĩtĩo, na ngatho ciaku kũrĩ gũcokia ngatho ciaku nĩ kũbanga ũrĩa mũthamaki witũ ekũhũrwo. Ti wega kũhũrithagia andũ arĩa angĩ na mahiga, na ti wega gũthũkia mũcemanio wa mũndũ. Naikuru twagĩrĩire gũkorwo na thayũ na twĩtĩkĩrie andũ othe meke mĩcemanio yao na thayũ. Nĩ mbara ĩtigĩte ciũria nditũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũraikara na wagagu wa ũhotekeku wa ateti gũcogera mbara mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Bwana Arama, tiga kuonia andũ arĩa magũthuraga gũkũ atĩ we wĩ mũũgĩ mũno kana wĩ mũtaaramu mũũgĩ mũno kana nĩ ũkũbanga maũndũ mũno. Tũtiĩ gũtũmĩra nyanake citũ, ciana citũ ithuĩ tũtiĩ gũcitũma mbara. Tũmathi makua we ta mũtongoria wa marĩa ndũgakorwo hukumatangakĩra na famĩlĩ yake nginya mĩaka ya 80 ĩrĩa mũndũ ũcio angĩikarire muoyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa Eldoret kũrĩa aikari amwe matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti moiga matirĩ na nganja nĩ gwĩkĩra hinya mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrongoreirie gũkanarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Na tũramenyithio horo makĩria nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ Ndĩndĩ Nyoro ndagĩrĩirwo kũmenererio nĩ mũrũgamo wake ũrĩa oete, makiuga atĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũingĩra kĩama gĩothe kĩa ũteti ona kũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ angenia mũno, nĩ ndaigua nogora mũno. Maũndũ macio nĩmo mũndũ ekaga handũ ha gũikaraga ũkirĩte ũtumĩirie maũndũ makũngunyage thĩinĩ wa ngoro yaku, kaba kwĩyaria wĩige ũtheri-inĩ, andũ othe mamenye we mwena ũrĩkũ, kana we mwena wa nduma kana we mwena wa ũtheri. Koguo nyitana na arĩa angĩ me mũng'ethanĩro ona gwatuĩka mũtirĩ na cera. Ũndũ ũcio eka nĩ ũndũ wa
wonania nĩ mwega na wĩna ũgima thĩinĩ wake tondũ nĩ araumire thirikari ĩrĩa ĩtũire nyanyacaga andũ noguo nĩguo mũndũ agĩrĩire gwĩka na Ndindi Nyoro agĩkauma kĩama kĩrĩa ararĩ ti atĩ nĩ kwĩhia arehirie nĩ kuona aronire kũu gũtiagĩrĩire arona rĩu ũtongoria ũrĩa wĩ kũu ndũrathiania na manifesto marĩa yekĩrĩirwo. Nĩ mongereire kuga atĩ rĩu nĩ metĩkĩtie ikinya rĩu rĩa Nyoro nĩ rĩgũteithĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro kũgĩa na hinya na atĩ makinyitanĩra na ateti angĩ arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makũhota kũrũĩrĩra mabataro ma Akenya na kuongerera atĩ marĩ na mwĩhoko marĩ ta atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makwĩwithanĩria no karũgama gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Kuona atĩ nĩtũkoretwo twetereire matukũ maingĩ mũno mwena ũrĩa agakorwo arĩ nĩanĩrĩire tene akiuga atĩ ndakarũĩrĩra gĩtĩ gĩake na kĩama kĩa UDA ũguo nĩtũretagĩrĩra tũkamenya atĩ no athire kwa opposition. Ũhoro wake wa gũka na kĩama kĩngĩ ndũrĩ na thĩna naho tondũ mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wĩkũranĩire nĩ okekĩre ũrugarĩ mwena wa mũng'ethanĩro na atirĩ nganja we nĩ njorua ya rũrĩrĩ reke anyitane na arĩa angĩ marĩ kuo Gachagua Sifuna Matiang'i na arĩa angĩ na nĩguo makorwo marĩ na kĩmũrurumo kĩmwe kĩega kĩa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ. Ũkĩnyamũkĩra kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuamukira salama ria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *811*575#. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kuamukira salama ria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *811*575#. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Matuko maya tũrĩ harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragũkinyĩra tondũ maingĩ mamo magũkinyagĩra me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me ma maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigwo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magũkinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inoro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kĩpendereo. Mohoro ma Inoro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inoro rĩ ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makiaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inoro ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. Kwa naonetie ndarigitaga nguraro ciamatio na ironda iria ndanatiangĩrio maica-inĩ ũkĩre magethe ũkuona kĩrĩ na rũgano rwakĩo ũkũrwo naonete mũrata kũithĩte mawĩira ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani ndĩrora irĩma ici mũrata nĩũkuona itiganaine nĩũkuona kũrĩ nene na ndiku na tũngĩ nĩ tũnini ũrĩa kĩrikĩte mũno nĩguo kĩana nyonia thĩna nĩ kĩrathimo na ruo rwakĩo thogora nĩ ndĩte ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani.
gukorwo hinya rwine nikomomo ndana momoro ngacoka ngakwo wega gatingi ario ninge ngacoka ngaihorererio wega uthako kauma hunyo-ine na thombiko ima thakame-ine rithimitwo na githimi kia ngai ngaetoka wega ona kĩgeranio kia maruo niĩ nĩtũkĩte oneka tĩkũna titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani ũhoti wa Jehova wĩiganagĩra ũhinya rwinĩ nĩ kũnyararwo na kũhũthio-inĩ na gũthĩnĩka kũingĩ mũndũ ageragĩrio nĩgetha agagĩtĩĩka rũciũ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo andũ makĩona moimĩrĩra rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka tĩkũna titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani gũtetia Ngai ona maimo maingĩ hakwĩ maheo ĩtĩkĩra magerera nĩgetha wambe wakwo wega ona thahabu ĩrĩa njega yambaga kũgerio na mwaki nĩ nduma yambaga kwehera nĩguo theri ũcangarare rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka tĩkũna titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani thogora nĩ ũrĩte wa kũigana nĩguo Ngai aroiga rũgano rwaku nĩ rwandĩkĩtwo rũĩ-inĩ rwa Jehova maruo nĩ ũgereire na gĩthimo gĩaku nĩ kĩiganu ona mũteng'eri angĩhota ihenya heagwo ngerenwa rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka tĩkũna titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani rĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka tĩkũna titherũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title rĩu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100 Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220 Kausiani handũ ha kũrĩha 100 rari ha 70,000 Ithanga handũ ha 250 nĩ 200 Embakasi kuota eka handũ ha 200 nĩ 170 na kuo kantafu phase 1 ũrarĩ ha 200 handũ ha 250 oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450 thimũ nĩ 0711 589 533 Sharia dancehall Dore imbagio negete maito akenjera kironda kere gothigo no gothea githeaga ugago ina maigana mana ingato kirete na totire tomenyithia aria matonguhĩrĩirie menyo kĩarioraria nao totiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndonyu kwanyu
bata makeria na mbokerio kamenyaga othe katikwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagotarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thaka wacererwo kũnyita ihu rĩa tenguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana kanyitwo nĩ mũro nake mwene gwakaumĩria menyokia rĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana cia thimũ yarĩro kaigua yahorio menya tawe oragerera kaingĩ nĩ gũthiaga ũguo menya ũkĩarĩoraria nao tũtiganaine menya ũgĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana toka ũndũre ndagwĩka karaia kanua nĩ ũreka weciria ũgũre VIP rũciũ mwĩnao varemwe unagĩra kanua ithĩgĩ tumagĩria ndeto ciaku mũgĩkũyũ ndaĩtĩtie kĩrĩ ike nguo-inĩ ciaku menya ũkĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana menyo ũkĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga etagwo Joy wa Macharia arauga tũtihanaine no itanathiĩ mwena ũcio mũthikĩrĩria reke nyambe nyingĩre kũrĩa ngwĩraga nĩ nyendaga gũgũcanũra nĩ ũmenyete atĩ kũrĩ karuo kokaga hĩndĩ ĩrĩa wacũthĩrĩria balance yaku ukona no ĩrathiĩ kĩnyihaga nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini twa gũtũma mbeca ũkarĩhio mbeca gũtũma mbeca mau nĩ maũndũ ma long time ago ikara hakuhĩ na thimũ yaku nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia Cinema na Kushow Airtel Money nĩ makoretwo magĩkwĩra atĩ rĩu mbeca ciothe ũrarĩhio gũtũma mbia nĩ ũracokerio nuthu yacio hau ciringi no nginya ihonokio muthenya wa muthi ni tondu ore maundu maikarite ni turagucokeria mbeca kana ni turagucokeria mbeca Cinema na Kushow ririkana ukihuthira pay bill o yothe ukiutumira mundu mbeca Airtel to Airtel ndukuriha kindu ukihuthira buy goods ndukuriha kindu gutuma mbeca network o yothe ndukuriha kindu na ni uracoka hi ugacokerio transaction fee of 50% hinya *334# kana ningi uthie kura kwa Airtel Money na Airtel Money kana kwa ma Airtel app ni ukota gukorwo ugicokerio 50% agikorwo ni wikite uguo tuikirie message kura kwa WhatsApp namba ya WhatsApp ni tumio ithuothe namba itu ya WhatsApp ni tumio ithuothe gutugutherega screenshot utuikire nigetha wiki ino naguo he andu 5 ciringi 3,000 uguo ni kuga we muthikiriria na ciringi cio ni ngiri cigukinya o 15 nguheana kiumia giki ni tondu wa we gukorwo wingirite gwa *334# ukariha kindu ukahora screenshot ugatuikiria Cinema na Kushow na we ugakorwo wi mundu uri na begi kana ugakorwo wi iheo kana wi kiheo-ini
reke hiuke kura kwa migunda ene uri we uri andu aria maigithagia migunda-ini ukamarora ukona na andu acio ni maikaraga wega eni uma niguo uyu mundu wothe wigithagia migunda-ini mbeca ciake itiuraga na muno kundu gugukura ta Malindi. Ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa kwigirana eka plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 na ngikorwo urariha mbeca icio mdogo ndukurihio interest oro na kanini. Uria mwega wigie broti ici ni ati cie kundu gwitagwo Cheshale Beach Mabrui Sand Dunes na guku ni kurakura narua na mituki ndiro kugura migunda urenda gwaka mucii waku wina cottages ukwenda gwaka invest ni tondu wa rucio ni tuya ati mieke ndituraga mieke yukaga rimwe andu aria mena migunda muthenya umuthi ni aria matuire matua makinyaniru mambiriria gwiciria horo wa investment na nikio ndakuririkania riu guku Malindi wenda gukorwo kigithia thie wigithie kwa andu metagwo PIMC Global Consult Limited tugaga ni your trusted property partner horo makiria 0140 99 99 10 0140 99 99 10 muthenya wa umuthi wenda maundu maku magire muthikiriria ni wega uthie kuria witagwo Mabrui uhote gukorwo ugikiinuka na mugunda niguo uyu mwega nikwendaga kuigwa rumo rwa kigoco kamuira tucokereirie nigetha tuthie kuragwo gwitwo Cheshale Beach Mabrui Sand Dunes nikuo twitaga Dubai ndogo nyibono njeru irathi na mbere ikiumaga naga ni wendo cio waku ugitikira kungwira na itari kene giekirigiriro giria itari mbere giathu riria unjigeire iria tafuthaga mikuru yarika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire ku njeru hiria inya twika mudongoria nao ndeithie gukwihoka ona kuri nduma ni wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha ngainia mbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rugendo-inĩ rũrũ na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo
njeruhiria inya twika mudongoria nao ndeithie gukwihoka ona kuri nduma wewe rugendo-ini ndukorwo ni hinya bara na ikeno cia thino ikirie guthira Jesu akirie guka agatuhurukie kuria gutari na thina na gutari kieha mekuru yarika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria inya twika mudongoria nao ndeithie gukwihoka ona kuri nduma Ngai uria wariho inde ya Danieli ona riu ari na hinya ndagarurukaga we ni mwihokeku ndagarurukaga ona hindi ya mathina ndagarurukaga etagwo Kamau Karongo ero ni kindu gitagwo karibu sana Jeremiah Kimani etagwo Kava Kimani. Yes Jeff, karibu sana. Asante sana, uko aje? Nashukuru sana. Jeve ndio mingi nje. Aya oui diumete gukudurake muraingira uguo ukaigota we heaven tutakuma riu ri umuthi tariki 18 mweri wa kanana mwaka wa 2019 niguo John DeMathio akuire. Aya umuthi orore utobatare hindingi in 7 years kumarira John DeMathio aguthanire na ngari yake aguthanire haria hegwitwo Blue Post ni miaka 7 ni yathira. Muthuri ucio ni ari na ngumo nene muno na nginya tha ici ri nyimbo ciake ni ciiroragirwo muno nginya tha ici muhuruku. In fact akorire nyimbo iria ciiroragirwo muno na ciina arumiriri aingire ni ciake niguo icio nicio nyimbo iria cithikagiririo na ikerorerwo muno na arumiriri aingi mamurumagirira kuria nyimbo cigikagirwo. So ni atigire kaundu gutura kadirikana tondu nginyanagia na rutha ici gutire mundu wathigiriria gukinya haria DeMathio akinyite wini-ini wake. Tukiugera uthi na mbere na kuhuruka thayo na nijui family yake no ikigia no horo cio no ikigia no horo cio wa gukimuririkana tukibera magithia na mbere na gukiumiriria. Karibu sana. Asante. Netuva wa mathako na manenderegiria kinya nigetha tuguthuke wantu moja hoginya kuri haro-ini tuone na ciana cia tumia irega rekodo mana gwitinguri haro-ini mwanya na karibu beojithi mwana wa Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga muthini wa kiumia marakoretwo makirumaniria kiaru-ini kia Mwea GK Prisons kiria kiri kuria mwana wa Gathigiriri kuria mwandiki witu Johnson Mureithi aratumenyithia ni kuri na timu nginya tha ici turaria nawe irio ngara cigithondekwo Mbogoro thutha wa gukorwo kigaganyirwo maguru ni uria mbitika ici irari na urugari. Beojithi gicigo-ini kia umbunge kia Mwea irathire na mbere na kurumania thiini wa rigira wikine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 na irari kuota final na kuria marakorirwo makiamburanira thiini wa kivaro kia njira ya Gathigiriri. Twanyita gwakena ndi kinywa kuma kia urugari amatore ni Kamau atogete go prison kurorera thaki akiriko kuna mubira go prison aria marari mambere kurumio thiini wa kivaro giki ni timu ya Kiandegwa FC kurera korirwo ikirumio mbao igiri gwa kivugo ni timu ya Kiunga FC nayo timu ya Kirikwete na korwo ikiona njira thutha wa kumandro mbao igiri gwa kivugo ni timu ya Mahiga-ini FC. Timu ya Ndrome na timu ya Thiva marakorirwo magithie mbao imwe kwa imwe na timu irakorirwo ikirikiria kumandro thiini wa kivaro giki ni timu ya Kiorugari kurera korirwo ikimandro mbao imwe gwa kivugo ni timu ya Kiamanyaki FC. Thata maya makorwo menjobire no riu matirathi kubuthira miandarathi matiahuthira njohi na kuyananga ni marahura mibira wega muno. Inoro FM kuma thiini wa kivaro giki ya Mwea GK Prison njetago Johnson Mureithi.
Na tugithie muthako wa moko wetagwo ya volleyball ni ati timu ya bururi ya Malkia Strikers ni timu ya iritu ya muthako uyu irarokera curu wina magi niguo igakorwo na urume wa githaka mbitika cia gwetha njuri ya gitero kia Afrika tondu mbitika icio cikamenyeka ni cikauthika kumenyeka nu gathi kurugamirira gitero kia Afrika thini wa mathako ma Olympics ma mwaka wa 2028. Munyinyi wa mutongoria wa kiama kia muthako ucio guku bururi-ini ni wetagwo Paul Bitok augite timu iyo marathondekire ihinda riri ni kana timu irathondekirwo ihinda riri ni igakorwo igithaka nginya mbitika icio cia mwaka wa 2028. Thank you Federation for supporting us. Thank you Ministry for giving us this chance. The team is ready for this competition. All the best for Malkia Strikers. Timu ino natongorio ni coach Joyfrey Omondi uria uragwetire athaki 18 aria megukorwo magithaka thiini wa mbitika icio cia gitero kia Africa kiaro-ini kia Moi International Sports Center Kasarani. It has not been easy. The girls have put in a lot. We coaches have also put in a lot. For just 6 na timu ya Arsenal irambiriria kimera giki kia ligi ya Ngeretha na gutetera gikombe kiu kiria maraikarite miaka 22 matari makihota tondu gikombe kiu makoretwo makionaga githie na athaki angi na kimera giki meharire gukorwo magithondeka timu ya gukorwo iri numu makiria na gukorwo makioya athaki aria megukorwo makimateithiriria thini wa gukorwo makiababatira muno makiria kimera giki. Bruno Guimaraes na Christos Toisolis ni amwe athaki aria mokite thini wa timu ino nigetha kumateithiriria gukorwo makihotana thini wa kimera giki gukorwo magithaka muthini wa kiumia na kuhota timu ya Manchester City thini wa ngucanio ya Community Shield na makimaguthana ngori ithatu gwa kibugu. Timu ya Manchester City nao makoretwo na ihinda ringi ria gukorwo makiambiria mehariria no indi marathio makiguthaga mahiga thutha gukorwo makioya kana wale coach wa timu ya Chelsea Enzo Maresca na indi maundu maramurituira kimera kiu kira kana thini wa ngucanio muthini wa kiumia ni tondu ndahotire gukorwo akihotana. Undu umwe mararekereria muthaki wetagwo Rodri akorwo agithie kirabu-ini kia Barcelona. Liverpool, Chelsea odumwe na timu ya Manchester United nacio ciharirie muno gutigirira ati ni ciatunyukithia timu ya Arsenal gikombe giki guko Anthony Iraoli, Xabi Alonso na Michael Carrick meharirie gutigirira ni mayukia gikombe giki kimera giki. Na modi haruini ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Thaa ithatu na ndagika 44 ndahiuka moja kwa moja nginya kuria gwa PIMC. Eneo ati mieke ndituraga matuko mothe andu na makoragwo na migunda muthenya wa mothe ni andu aria matuire kana makijukirie makinya ma kuigua ni kwanirirwo migunda na magithie makigura. Agikorwo Malindi ni koragwo listine yaku ya kuria ungeigithia riu ni hinda riaku ria gukorwo ugikinyuki kinya ria kuingira kambuni yetagwo PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Niki ni maredia broti cia 8 acre plot Gongoni Malindi na maredia thogora mubashirire wa shiringi 249. Agikorwo ni ukwenda kuriha mdogo ukuriha shiringi 50 icio ingi urihe kavora na wana wale kahora broti ici kilomita 1 kuma main road hado hetagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes na iri rakora na ihenya muno na uguo gakorwo kihota gwa kamushie waku ugaka cottages na nigita uguo tu no hote gukorwo ke invest ni tondu wa rucio muthikiriria agikorwo no wende maundu maku makiagire agikorwo no wende gukiigithia muthenya wa mothe guthuka moja kwa moja ginya kura gwa PIMC Global Consult Limited ohoro makire na bane 0140999910. PIMC Global Consult Limited tukaga na your trusted property partner na hari mundu kujititia ruboro wa nimekupata Yesu rwadu megwitwo Ambassadors of Christ. Kupata Bwana sita
kimbingu pekee ulio bora. Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu ni wapo katika hali nzuri tuko wote, lakini katika matatizo wote wanikimbia. Wewe nimekupata, nitakushikilia. Katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Nakukaribisha Bwana, uyatawale maisha yetu ya kila siku, tufundishe kupanda mbegu za upendo wa dhati, mwisho wa nyakati tuweze kuvuna matunda ya ukamilifu. Kamilisha upendo wa waliooana, dumisha ndoa zao, furaha itawale. Wana dembele za unyonge na udhaifu, familia iwe mwanga wa mbingu kuu. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. metagwo Christ Ambassadors, rwimbo rwitagwo kana rwimbo rwao rwitagwo nimempata Yesu, na rwatukinyiria wega thaa 4 itigaritie oro ndagika 9, ndagika ici 9 nitui mieke ndituraga matuko mothe. Andu aria mari na migunda muthenya wa umuthi ni aria makinyukirie makinya hindi iria maiguire kwanirirwo migunda, na migunda Malindi, na Malindi ni kuongeigithia angikorwo ni ukoragwo na itanya ria gugakorwo giaka holiday home kana giaka cottages kana giaka mucii waku, na gwiciria ni ihinda riaku kana ni ihinda uraheo nigetha utige gutindaga wetereire no kinyuki kinya riaku ria mbere. Kabuni etagwo PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa gukorwo wina 8 acre plot Gongoni Malindi, no renderio na thogora mubashirire wa ciringi 249. ni rwaro andu aria maigithagia migunda-ini no gecirie na ari korwo ni ndambiriirie tene uma niguo uyu. Andu aria maigithagia migunda-ini ni makoragwo makiona mbeca ciao, na area iria ta Malindi irakora wina ciringi 249 ni ukwagirwo ni maundu, na ta uguo tu wina ciringi 50 ni ukuhota gukorwo ugiclear balance yaku kahora kahora. Broti cieko cie kilomita 1 kuma main road kundu gwitagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes, na area irakora na riwa muno wake nyumba yaku ya guikara kana hihi wake nyumba ya gukomborithia wina cottages kana o invest or co-invest. Namba ni weno 0140999910 0140999910 muthenya wa muthi.
PIMC Global Consult Limited tugaga na your trusted property partner na muthikiriria uguo noguo tungienda hote gukorwo ugika noguo tungienda hote gukorwo ukiinvest uguo niguo tungienda mathaini maya. Aya nigukuretie kiuria wi muhuri wa biashara munini ni urafatara kuheo working capital ya ginya shiringi milioni 10 kuma hau fegi no neheanaga roni rwa shiringi bilioni 1 we ukoragwo uri na business kana we urehaga indo kuma nja wina financing ya import duty LPO financing we wikaga tenders invoice discounting ya shiringi milioni 10 insurance we muroboye digital banking kodo giga besha no urehwo na no urehe na equity online for business na agency banking treasury na foreign exchange todo wa urehaga indo kuma Japan ukareha indo kuma Dubai ukareha indo kuma Turkey America na Ngeretha networking gucemania na ma customers aku andu akuma gathomithio na ningine gukoragwo na kunyitithanio na thoko muthikiriria thie Equity branch kana wandike kiugo SME utume ifataro ria kuria besha na branch yako kuri namba 24990 nigetha hote gukorwo ukiambiriria kabine turameta dare to go further niguthie kundu kuraya muno weta njira hihi woni waku ni uriku wina kiuria o giothe iguru rigie dare to go further kuma kwa Equity we muhori wa biashara kana we muthikiriria witu tumakura gwa 22989 nigetha hote gukorwo gicokerio kiuria giaku. Na mathaa mau megukinya hau andu athiririkania kinyu nitugukorwo tukimakaribithia oro riu thaa 3:55 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mushie Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Netha inya etigaretie dagika oro inya peke yake muthikiriria hatiri undu ngiriu ni twagatirania ithwe tumekatirania hako kakazi. Good morning Ruth. Nyina amso jetani na muthoni. Good morning Ruth. Good morning Ruth. Geoffrey. Kwerotia Dithayo. Ewe ni mwega muno no baridi ni guri faria raje ndienda uma hahani ginya ni raura kwina ya weraura gathano so keep warm na kagoti haha mundu wanyitaga itono ndangĩigua heho no kiona barubaro vijana barubaro mundu na ngari ri ngari yaku niwega huthira hau mundu na ngari yake mundu na ngari yake hau thini hatiko heho na ni wikiraga AC ne gakana na ria kwiriwa ndibatara guikurukia icio ni uko na AC ni horagia karibu horagira hau thini kani niyo yakwa utawala kuhana atia utawala ni kwega no jamu jamu kuona kubidi thame ni unda guthama taje no ugeraga expressway rimwe na rimwe ungimirumaniria ndungihonokia expressway ndungirumaniria uguo ndungihura mweri ugiukaga o muthenya no gukogwo ni 250 na guthii 250 mau ni matano guthii kwa jadia nda nginya gutua ni gukoragwo expressway na koi no kaditua ona ni gukoragwo gutiko jamu muthenya na we die nda gucererwa ndakwira atiriri
ndakenire muno muthenya umwe ucereirwo ni wira Gigerera expressway ndekire ate iga maundu magu ndatumire wakare Davis ndakoretwo ndakwira ngari nĩ mathĩna maingĩ ũkĩnja niĩ ndingĩenda kũmenya reke moke niĩ nĩ ngũndirĩ namo ndonĩrambia gũtoga thĩinĩ hĩndĩ ndĩna kĩheo kĩa wakare nĩ birthday yake kĩmbuti ndonĩrambia gũtoga thĩinĩ kaĩ kware gwaka nai ndarangai baba tukareke gwate ndirĩngĩ oi ngai ndona andũ a mohoro ũrĩa mangiuka turamumerekia Inoro kugura ngari njeru riu ngari iyo nĩ cokete kumurehera gĩthĩna thigithigi ngari yako njekanire mimi nilikuwa natoka nyumbani nikielekea kazi una interview ndehe mũndũ wĩkĩo mũno ndarĩ handũ atakoragwo nĩ Paxson emo batarudi ngari ndehithaga uthĩinĩ ndikono ngahũrwo kabisa mimi nilikuwa naendesha tu gari nikiwa na zawadi ya Wakarede nikasikia kukaka pap ikaona moshi yaumire baruni ndariga one ndo ici rĩu life saver emwe kĩngũthaini ũrũ nikio rathi ugo mo kahigo kogeka video cigatumakia gũkũ nyonia video ramumakia ndũrathiĩ wega no ndũgũkĩũrio ndũrathiĩ wega we twĩkĩte mtetezi ndĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ na ũgĩtetagĩra andũ rĩ ũgakĩroraga mawatho na mĩkana kũhũthĩka wega aba waicire ona Subaru hau nja nĩ igĩraga andũ mwĩre ndarorete cio ndarorete anyway rĩu rĩ horo ũcio nĩ wathekire tondũ ndakoretwo ndakũrũkĩja niĩ ndingĩmaka ona ndingĩenda kũmenya niĩ bata nĩ ngorwo ndĩna kagari ndakoretwo ndakate na mũthangari agatheka wega akĩnjĩraga niĩ ndingĩringa mũno ndagũthekereire na twathire nginya nawe macira mau maku wanjĩraga atĩa ndakwĩrire niĩ ndiagũtwarire nginya kũu mũthangari ũcio atĩ macira mau maku ũraria atĩa rĩu tondũ na macira nake nĩ tũmacira tũingaingĩ anyway ketutige gutereria ndeto icio tondu Wakarede ndegũkena ketucikinyie hau tondu nawe nduonagio Wakarede thigari ciothe nĩ mamenyanire thaa 4 rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aikari amwe matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti PPK moigĩte matirĩ na nganja nĩ gwĩkĩra hinya moho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrongoreirie gũkana rũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri ũrĩa ũkang'ethanĩra irebe-inĩ na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũrenda gũcoka wathani-inĩ itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret Salome Mũrugi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari aya marauga atĩ Ndĩndĩ Nyoro ndagĩrĩirwo kũmenererio nĩ mũrũgamo wake ũrĩa oete makiuga atĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũingĩra kĩama gĩothe kĩa ũteti
ona kuingira mwena wa mung'ethaniro. Mundu gwetwo Ndindi Nyoro ni angenia muno, ni ndaigua nogora muno. Maundu macio nimo mundu ekaga handu ha guikaraga ukirite utumiirie maundu makungunyage thiini wa ngoro yaku, kaba kweyaria wige utheri-ini, andu othe mamenye we mwena uriku, kana we mwena wa nduma kana we mwena wa utheri. Koguo nyitana na aria angi me mung'ethaniro, ona gwatuika mutiri na cera. Undu cieka ni undu wa wonania ni mwega na ni wina ũgima thĩinĩ wake, tondu ni araumire thirikari iria ituire nyanyacaga andu, noguo niguo mundu agirire gwika. Na Ndindi Nyoro agikauma kiama kiria arari, ti ati ni kwihia arehirie, ni kuona aronire kuu gutiagirire, arona riu utongoria uria wi kuu ndurathiania na manifesto maria yekirirwo. Ni mongereire kuga ati riu ni metikitie ikinya riu ria Nyoro ni riguteithiriria mwena wa mung'ethaniro kugia na hinya, na ati makinyitanira na ateti angi aria mari mwena wa mung'ethaniro ni makuhota kuruirira mabataro ma a Kenya na kuongerera ati mari na mwihoko mari ta atongoria a mung'ethaniro ni makwiguithaniria no karugama giturwa kia president hindi ya githurano kinene. Kuona ati ntukoretwo twetereire matuko maingi muno mwena uria agakorwo ari ni anirire tani akiuga ati ndakaruirira giti giake na kiama kia UDA, uguo ni turetagira tukamenya ati no athire kwa opposition. Ahoro wake wa gukana kiama kingi ndui na thina naho, tondu murutire wa wa wira ni wikuranire ni okekire urugari mwena wa mung'ethaniro na atire nganja we ni njorua ya ruriri, reke anyitane na aria onge mari kuo Gachagua, Sifuna, Matiang'i na aria angi, na niguo makorwo mari na kimurumo kimwe kiega kia uteti wa bururi uyu witu. Kenyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Na turi uteti-ini ni ati uteti wa kirima ni ucenjetie na gikiro kinene na gwikira hinya mwaho wa mung'ethaniro kumana na uhotani wa kiama kia DCP hari githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau. Mweri umwe thutha wa maumirira macio, aikia kura ingi maroiga kihuokanio kiu kihota guthie na mbere nginya githurano-ini cia mwaka uyu ngiuroka. No athiriti a thirikari marori ya Kenya magathuranaga kuringana na methingi ya cioneki cia mundu kiumbe, no ti ciama iria merugamitie nacio. Simon Iguri ari na uhoro uyu. Kwaniriro gwa Sami Douglas Kamau wa Weru ta mũmbunge mwerũ wa Olkalau ni undu wa cenjirie uteti wa kirima na kĩbũrũri na njĩra nene. Kiama kia DCP gĩkĩrikĩria mĩri yakĩo kĩrĩma-inĩ, na ambunge a kĩrĩma arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩonekana ta akunyanĩri na amwe ao kwamũkwo nĩ mũingĩ. Nĩ kwĩigĩte na ngiraũndi irauga tũkĩte kũhata, ũguo tũrekire Karaũri hatarĩ ũndũ ta nganja. Gĩkĩ nĩkĩo rũhuho na gĩgũka kĩhatĩte arĩa othe me thirikari-inĩ tũigĩrĩre andũ angĩ. Ũndũ ũyũ waya gũtũma ũteti wĩgariũre na njĩra citiganĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Ũyũ arĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Ndung'u wa Ngenye. Andũ a Karau maratuire matua na marakara maingĩ mũno, na nĩkĩo ũronire macagũra kĩama kĩa DCP nigetha mapanish President Ruto. Rekei tutigage gũtua matua nĩ ũndũ wa marakara, tondũ no twage kwatua matua ningĩ tũgacoka kwĩrira nĩma nĩ mũratuire itua. Rekei tũcagũrage atongoria nĩ ũndũ ũrĩa mangĩhota gũtwĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa marũgamĩte nakĩo kana kĩama kĩrĩa matarũgamĩte nakĩo. Ona no one tũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka andũ magĩtua matua ningĩ ona marakara wahota kuona kĩrĩma gĩgĩatũkana rita rĩa mbere. Mũingĩ mwena wa Kinangofu ugĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ andũ marĩ na uge mũnene harĩ ũteti wa kĩrĩma na bũrũri-inĩ, na ũguo kũmerekeria irumi nĩ ũndũ ũngĩtũma kura cia President William Ruto cihũrũrũke makĩria Gĩkũyũ-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ John Kimama. No kĩrĩa ingĩenda kwĩra Samuel William Ruto atigane na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twĩna mabũrũri wa Kenya ndwacagũrire cionje cia meciria. Ũrakorire Mũgĩkũyũ ombĩtwo nĩ Ngai ũkĩũmbwo. Nĩwoire rũhiũ ũtwarithie arekwo ahurũke na ahurũke ndegũcoka wabici. Mũndũ wothe mũtongoria ũthurĩtwo aremwo nĩ gũtungatĩra andũ, matua ma Wanjikũ ũmũthĩ nĩ gũthura mũndũ wa gũtungatĩra andũ, mũkũingatwo mburuguto na mũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno cianyu na nĩ gũthĩna mũgathĩna, no mũkainũkio nĩ Wanjikũ. Ona kũhana ũguo kũrĩ na muonere ngũrani wa ũrĩa magathurana hatarĩ kũrora mĩthingi ya ciama. Amarĩtwa njĩtagwo Mahĩa, nĩ niĩ chairman wa Ndudisa sub county ya Karau. No tũgacoka tũuga 2027 ciaca cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciratemire njĩra tondũ gũgathio na ũrĩa kũrekirwo gũkũ Karau. Tũkauga ateti marekwo meke ciaca ciao njĩra ĩrĩa ĩna thayũ. 2027 tũkarora mũteti kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte, no ti kũringana na mũrengo ũrĩa arĩ. We woka wĩna kĩama kĩrĩa ũgoka nakĩo, kana nĩ kĩrĩa kĩrendwo kana nĩ kĩrĩa gĩtarendwo, bata nĩ ũkorwo nĩrutĩire mũingĩ wĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
nĩ ngatho Simon Igure. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 na ĩrahĩtũkia ro ndagĩka 3. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5 na Ng'ang'a wa Njoroge. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathan Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.